Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndĩrathoma ndũmĩrĩri cianyu iria ciothe mwatũma gũkũ thĩinĩ wa studio na mwakenerera mũno gũkũngũĩra iheo icio tuma nacio, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Samido na mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura, na mwakena mũno na mwanjĩra atĩ ona marĩkia Meru kwanja mokire kũrĩa Embu na kũndũ kũngĩ gũtiganu. No ndingĩhota gũthoma mathaa, ndingĩhota gũthoma message cianyu ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Reke nyambe thomere mwĩroreri mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No mũthenya wa Friday makorwo makĩrora ũhoro wa ũndũire witũ. Ũtongoria wa kĩama kĩa UDA rĩu ũragiritania president wa kana Uhuru Kenyatta na mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio, makiuga atĩ nĩwe araheana kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama Cecily Mbarire, marauga atĩ Raila arenda kũingĩrio thirikari-inĩ kũhetũkĩra mũrango wa thutha akĩhũthĩra mĩrũrũngano. Oho maugĩte atĩ gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa Mũngĩkĩ nĩ kĩrarurumũkio na kũhũthĩka kũrehe wagagu na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na marenda arĩa othe marakuruhanio na mĩrũrũngano ya mũthenya kana marakuruhanio makuruhanĩtio na mĩrũrũngano ya mũthenya wa iyo moerwo ikinya rĩa watho rĩrĩ. Morĩtie borithi gũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na arũrũngani aya makĩhũthĩra hinya o ũrĩa marĩ naguo. This state of anarchy is not about the cost of living anymore, but one person who has refused to accept his election loss. Although the constitution allows Kenyans, every Kenyan, to peacefully picket while unarmed, what we have witnessed in the country cannot in any way be described as peaceful protests and picketing. What happened in parts of the country on Wednesday was pure economic sabotage by known political mercenaries with ulterior motives aimed at reversing the upward economic trajectory that has been driven by the Kenya Kwanza administration. It is sad that as a country we have allowed Mr. Odinga to run amok by funding violence anytime he's defeated in an election. So hata ukifanya maandamano kiasi gani, usijifiche nyuma ya kuandamana ati bei ya unga imepanda. Bei ya maisha na gharama ya maisha imepanda dunia nzima. This is a global problem. And therefore upatie rais wetu nafasi aweze panga serikali yake, aweze saidia wananchi wa Kenya. And therefore tunasema kwamba tunakashifu vilivyo na tunasema hatutazidi kuruhusu mambo haya iendelee. Kenyans know you, Kenyans know your sponsor, and you must be dealt with decisively. And that is why we have called on our government to deal with Mr. Odinga, his sponsor, and all the other economic saboteurs with the full force of the law, and nobody should be spared. Not Mr. Odinga, not his sponsor, not the marauding gangs of Mungiki and other goons that they have mobilized. Nobody should be spared. I don't understand Raila Amolo Odinga for his call to have maandamanos and destruction of property at the same time claiming and telling the government to reduce on the cost of living. That is double standard, and it should be called out. The young people of this country, all that we want is to be engaged in productive sectors. We are not interested in being engaged in destructive activities such as maandamano that Raila Odinga is using to blackmail and intimidate the government that we voted. Na atongoria a Azimio One Kenya maugĩte matirenyenyio nĩ mĩkana ĩrĩa marutĩirwo nĩ thirikari ya gũikio ngono mathiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa marekereirie ya gũkũmithia ciĩko cia andũ na andũ na angĩ kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa gatatũ, mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari kũhingia maũndũ marĩa marenda, marĩa nĩ hamwe na kũhũthia thogora wa mũtũrĩre. Matongoretio nĩ Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ makomithĩtie na njĩra nene ciĩko cia Kenya gũtharĩkĩrwo na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatano, ngoro iria magiritanĩtie na maabitha a borithi. Families are mourning and preparing to bury their loved ones who are victims of murderous police officers. Tens of people have been hospitalized with gunshot wounds, arrows, and pangas. Some of the victims are very young school boys and girls who are not even involved in the demonstrations. Marathitangĩra thirikari kũmba gĩkundi kĩa mĩitũ ĩrĩa ĩrahũthĩkire gũtumũna thogothogo, na hamwe na ũguo makauga nĩ megũthitanga maabitha a borithi arĩa maronekire makĩagarara watho na kũhũthĩrĩra Kenya hinya mũkĩru. A special ethnic-based killer squad has been formed within the larger police service to brutalize and carry out summary execution of citizens in the name of protecting what they have been made to believe is their regime. Tunaona mwanzo ya yale vile ya kijambazi ambayo inaitwa ethnic clashes ikirudi na hiyo inaletwa na hii serikali. Nĩ manyũrũrĩtie mĩkana ya thirikari ya kũmaikia ngono makiuga ũyũ ti ũndũ wa kũmahahũra ona kana gũtũma magũagũe mĩtũ-inĩ yao ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩmathikĩrĩrie. Tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambaye iko juu ya sheria. Lakini hata Bwana Ruto wenyewe ajue kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja ngojeni mtaona. Kama unataka kuua sisi sema. Nĩmeranĩire gũgacokereria mĩrũrũngano kiumia kĩroka kũrĩa mararĩirie mũcemanio mũnene wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Our protests will resume on Wednesday 19th July 2023. In the meantime, we proceed with the collection of signatures. Atongoria aya a mwaho wa Azimio One Kenya maugĩte makuoya ihinda rĩa thikũ 5 ciroka gũcerera arĩa maragurarire o hamwe na gũkwĩrwo nĩ endwa ao mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa Jumatano. No kiumia kĩroka Jumatano ya tarĩki 19 nĩ magacokereria mĩrũrũngano-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Wega muno Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ kwamũkĩra na njĩra o ĩyo nguhĩ wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa maya gũkũ kwa Inooro TV makoragwo marĩ mathaa ma kĩmũrĩ, na mũthenya wa Jumaa gũkoragwo gũkĩarĩrĩrio maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ. Na ndaikia maitho mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Wambui kana Mike Njenga. No mũthĩ ndaga kũnenio Njenga wa Wambui nigetha marĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ. Kiumia gĩthiru mũndũ ũgwĩtwo Njenga na wambe ũgeithĩke kĩroko gĩkĩ kũhana atĩa rũcinĩ? Ĩĩ, kwega mũno mũno. Kiumia gĩthiru nĩ mwarithĩirie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgũrani. Na ngĩigua maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgũrani, na tondũ ndarĩ o haha rĩ, ngĩigua mwanjĩra na mwerĩra mwĩroreri mũtinarĩkia ndereti ĩyo. Tũtiarĩkirie. Yes. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũthiĩ tũkinyĩte makinya macio ma ũgũrani biũ nginya tũrĩkie. Nĩguo nĩguo. Reke ngũtigĩre mwaro ciehanda thaa 5 ũnjokerie. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Asante. Asante sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ta arĩa hothe mũrerorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Njenga wa Wambui mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma. Karibu sana. Yes. Geithĩka. Nĩ ngatho. Ndona Samido akenete mũno mũno haha ekũigua atangĩikara rĩu tũingĩre kĩrĩra-inĩ e haha. Tũingĩre kĩrĩra, nĩndakena nĩ kuona onake nĩ arũmagĩrĩra. Agĩtũra onake nĩ aikagia maitho ũguo akaigua ũrĩa tugaga. Nĩ ma. Gĩti ũndũ mwega. Nĩ ũndũ mwega. Ngatho. Geithie roreri. Mwĩroreri nĩ ngwenda gũkũgeithia na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mwĩ hau tondũ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũhote kwenjera kĩrĩra gĩkĩ o mũthenya na gũthiĩ na mbere gũtũma Mũgĩkũyũ atũre aikarĩte wega. Niĩ hakwa njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria, Mũihwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda. Gwitũ kĩhumo nĩ kũrĩa Mũrang'a Rwathia, ĩrio ya Rwathia, Kĩru, Kĩhoya, Gĩthioro, kũrĩa Njũmbĩ, kũu guothe ũngĩigua Mũrũria, ũigue Ngururi, acio nĩ aitũ. Nĩkuo maithe maitũ moimĩte. Na ha marika merĩ mokũri wa thĩ, ndĩ wa rika rĩa Maina, ithuĩ twetereire ituĩka, tũroigire nĩ tũgũtongoria athuri a Maina manyitane nĩgetha mahote kũhaka Mwangi, nĩgetha Mwangi nake agĩtũnengere mũthĩgi tũrũnge njano ici. Nake nĩo nĩ ithuĩ atwĩte mũirũngũ tondũ tũkũrũnga maũndũ maingĩ. Ma nĩ mekũrũngwo. Ĩĩ, maingĩ mũno. Very nice. Na ituĩka rĩrĩ gĩtũmi kĩa rĩtũre ũguo nĩkĩ? Kĩrĩa kĩambire, kĩrĩa gĩtũmĩte ituĩka rĩtũre tondũ ona ibuku rĩa Jomo Facing Mount Kenya ndahotete gũtarĩria date ya ituĩka, no rĩarĩ kĩndũ hau 1890s kana 18 mbere ya gũciarwo gwa Kenyatta. Nĩ mũthũngũ wagiririe ituĩka rĩgekĩka tondũ rĩarĩ rĩkĩke around 1930, 1935 hau. No tondũ mũthũngũ nĩ akoretwo aikarĩire bũrũri ũyũ, nĩ ũkuona Waiyaki nĩ oragĩtwo nĩ Pukis 1891. Makiũka na rithathi shotgun. Merire ago a Gĩkũyũ manyitithanie ngo 9 Muthungu akinyita shotgun ikiringa ngo icio ciothe. Athuri makiuga tutingihota kurũa nginya tukamenya kanyamũ kau nĩ gatũ. Rĩu agĩikarĩra andũ agĩtunya andũ mĩgũnda macamba marĩ kuo rĩu andũ 1935 ituĩka rĩu rĩtiekĩkire. Na kuma hau nginya ũmũthĩ rĩtirĩ rĩekĩka. Nĩ tondũ nĩ gũkĩona kuma 35 24 Crown Lands Act akĩoya mĩgũnda yothe andũ magĩtwarwo concentration camps icagi igĩthondekwo. Hau kuma hau mũgĩkũyũ agĩũka atindĩkĩtwo akĩruta wĩra macamba-inĩ ma mũthũngũ. Kĩhinda kĩu arĩa marĩ akũrũ arĩa moĩ ũhoro wa ituĩka makoretwo mathirĩte tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ. Tũgĩũka ũguo 1940s nĩ mbara ĩrĩa ya mageneral mathire kũrũa Bama nĩgetha macoke moke 1948 mabange ũhoro wa mbara ya wĩyathi. Mahoya macio mahoirwo Mount Kenya. Mabanga mbara ya wĩyathi 48 52 makĩambia kũheana muma 50 51 makĩambĩrĩria kũingĩra gĩthaka 52 emergency. Moraga cibũ Kinyanjui. Emergency yoka ti gũkĩingĩra gĩthaka andũ ti gũthiĩ detain arĩa angĩ ti gũkua. Na gĩkũyũ nĩkĩonete thĩna mũno na ndũkanahenio nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ wonire thĩna ta mũgĩkũyũ mbara ya wĩyathi. Ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtũheaga gĩtĩo kĩu amu mbara ya mũgĩkũyũ twagĩrĩire kũhe ndũrĩrĩ muma cikĩrega tũkĩgeria gũciĩta nĩ anini mũno. Mbara ya rũirũ nĩ gĩkũyũ Meru na Embu twĩ hamwe twateithirio hanini nĩ ũkabi. Kuma hau andũ aitũ makuĩrĩire detention. Kwĩna andũ moranirwo baba moranirwo na mwarĩ wa nyina makĩria ya mĩaka 33 matarĩ monana. Tũtiakĩheo wĩyathi 63 kũheo wĩyathi rĩ ti andũ mambĩrĩrie gwetha mĩgũnda. Ti ningĩ Kenyatta disappoint andũ na mĩgũnda na andũ makĩrwo rĩu macangane mbeca nĩgetha mone mĩgũnda. Thĩna ũrĩa warĩ na mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩyo to thĩna ti gwetha na andũ kũmenya kũrĩa mathire mau mau gũcoka mũciĩ mau mau ciakuire nĩ kũhũta tondũ ciacokire mũciĩ cigĩkora ngati nĩcio cioire mawĩra ma thirikari. Na angĩkorwo nĩ wanyingatĩire mũtumia na wĩ mau mau na nĩ ũĩ ũguo ona mũkũrugĩri ndũrĩ wacoka kuma gĩthaka wakora mũkaguo nĩ athire ndarĩ kuo ndatũire mau mau magĩthira. Andũ kwĩyaka tiguo Kenyatta akua 78 twagĩa wĩyathi wa Moi. Moi nake nĩ ũndũ wa 82 na marĩa onete kaburi nĩ ũngĩrathĩnjire aca atĩ ũthĩnje kaburi ũkwĩrwo nĩ mumo ũrahe andũ gũka ũguo nginya hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki nĩwe watũma mau mau metwo freedom fighters otherwise nginya hĩndĩ ya Kenyatta metagwo terrorist. Katiba ndĩrecognizete mau mau meta freedom fighters. Kibaki nĩwe wekĩrire statue ya Kimathi harĩa. Rĩu ti Kibaki gũgĩũka 2002 kĩama ti kĩambie gũgĩũkĩra na mĩaki spread gĩoka rĩu ti hĩndĩ tũkĩrĩ haha nĩkĩo tũrauga ituĩka rĩu no tũhote gwĩciria rĩu kwa kahinda gaka no rĩhotekeke. No rĩhotekeke. Very nice. Yes. Weka wega nĩ gũtũtwara karũgendo ka tondũ andũ aingĩ nĩ moragia ituĩka rĩrĩ ituĩka rĩrĩ no maũndũ marĩa marĩ kuo matingĩ gũtingĩagĩire na ituĩka. Ona athuri a ituĩka meha tondũ menye ituĩka no rĩmenyerwo nĩ athuri a kĩama. Kĩama ti hĩndĩ kĩna mĩri ti hĩndĩ gĩkũrĩte. Athuri a kĩama mararĩ kũ na andũ ithuothe tũtiramenyaga maũndũ maya. Tondũ ndarora wega kuma 1996 Ambrose wa Karia na athuri arĩa mambĩrĩirie kĩama mwaki wa kĩama nao maroka marehera maratigĩra athuri aya mekuo ona ithuĩ twagĩũka kĩama-inĩ thutha. Tũngiuga tũkompare athuri a kĩama na athuri arĩa matarĩ a kĩama arĩa matarĩ a kĩama nĩ aingĩ gũkĩra arĩa a kĩama no twĩna substantial at least twĩna numbers. Asante. Asante. Thank you, thank you. Akivoi. Karibu. Na harĩ kiugo kĩmwe ndĩ ngongerera hau ongereire ũgacĩra kau mwagerera gĩthĩ kamũthikĩrĩria na mũtwĩroreri njĩtagwo Wachira wa Kĩboi. Wachira wa Kĩboi ngoragwo ndĩ mũgathingia wa mbarĩ ya Cai na ndĩ wa rika rĩa Maina. Gwitũ nĩ Nyĩrĩ Tetũ kwĩ njiarĩirwo Nairobi nĩ gũikara kũrĩa Mũkarara gatũra kanini kau getetwo Nyĩrĩ kwa mũthuri gwĩtwo Kĩboi wa Karuga. Tuoka nĩgetha twarie kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũndũire kĩngenagia atĩ thĩinĩ wakwa nĩ njiguaga gĩkĩario ngaigua ona no kĩnjũkĩrie nginya ũtukũ njikare thĩ njiguĩte mũndũ arĩtie ũndũire nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ wakwa wa kumba thĩinĩ ndaiguaga mami akĩnjĩra we nawe ũrĩ mũhari ndeto ĩ we no ndamenya haraga irĩkũ augaga nĩ kũhara we nawe ndũri kũrigaga nĩ kũhara rĩu kũhara kũu nĩkuo ndeto icio ndakĩharaga. Ndakena nĩ hau mwagerera gakuga ũhoro wa Ituĩka. Niĩ ndĩrĩetereire mũno tondũ andũ aya nĩ maikarire na inyamũ rĩrĩ mũno Ituĩka. Maikara narĩo Mwangi na Maina waga gũkĩnengerwo nĩgetha Mwangi naguo Maina naguo gĩkinyũkia hau hangĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kaũndũ nĩguo tugaga. Gũtirĩ mũthuri ona ũmwe gaci ũtoĩ kiugo na kĩmwe angĩaria kĩteithie. Koguo ũguo ũĩ reke ũcio ũngĩ nake ongerere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ndĩrakena mũno tũkĩaria ũhoro wa Ituĩka nĩ tondũ nĩ rĩkahũthĩria andũ aingĩ mĩrigo mĩritũ mũno. Twĩre nginya mũthikĩrĩria ũguo. Nĩ tondũ mũthikĩrĩria maũndũ mamwe mokire magĩtuĩka mũrigo mũnene rĩ, nĩ makahũtha tondũ nĩ mĩgiro yarĩ kuo ya tene tũgwĩkĩra ya ũmũthĩ ĩrĩa ĩratwarana na mahinda. Ũguo mĩrigo ĩmwe yaritũhĩire andũ mũno tondũ wa mahinda macio maikaragwo rĩ, tũkamaikara wega hĩndĩ ĩno. Mũthũngũ oka aritũhirie wĩra mũno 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 na mũno akĩenda gwĩkĩra maũndũ make. Ũguo Ituĩka njĩra ĩyo kũgereire ya kũria atĩ rĩagire gwĩkwo 19 hĩndĩ ĩyo na ihenya nĩkĩ tondũ mwangĩikara na Ituĩka rĩrĩ. Aikara na wathani tondũ mũthũngũ ũmenye nĩ mũndũ wokĩte akamba agatũthoma ũrĩa tũreka. Koguo akorete tũgĩthĩnja mbũri gũkũ rĩ, ambire kuga nĩ gũciherithia. Aigua tũkiuga kwĩna kĩndũ gĩtagwo Ituĩka na ũthamaki rĩ, ambaga gũthondeka ũthamaki nĩ president. No ndaranyita mũthamaki nĩ mũthamaki wa gũthamakĩra rũrĩrĩ, arũtongoragia na maũndũ maruo, we anyitire tarĩ president. Na tondũ we gwathanagwo nĩ governor gũkũ Kenya rĩ, amĩthondekete ta ĩroka, ta etĩkĩrio ta ĩkũmũgarũra. Koguo akĩmĩgiria na hinya mũingĩ mũno. Ũndũ nginya magiririe atĩ ndũngĩrĩithia mbũri nyingĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkũhukia. Kuma na 1929 makĩgiria nginya we ndũkũrĩithia mbũri nyingĩ, mũndũ akoragwo etĩkĩrĩtio kũrĩithia tũbũri ta tũtano. Ũngameyũria atĩ we tũbũri ta tũtano nĩ tũretĩkĩrio rĩ, na ũkĩhingwo maũndũ maingĩ mũno. Gũkĩrwo atĩrĩrĩ, na tiguo ndĩrenda kwarĩrĩria, gũkĩrwo rĩu maũndũ macio mwĩkaga ma magongona rĩ ti mega. Inyuĩ gũkĩgĩa mawatho ma gũkiuga irua rĩtiganwo narĩo rĩa atumia, na tũgĩtĩkĩra ũguo atumia moigire, na athuri makiuga atĩrĩrĩ, ona athuri mahonokire ciarera tondũ nao marĩ hakuhĩ kũgirio kũruaga onao. No mũthũngũ ũyũ tondũ agiria rĩrĩa na asucceedire, ona rĩa athuri akĩambĩrĩria narĩo kũhana ta kũrĩgiria. Koguo akĩmera magongona mothe ma Gĩkũyũ marĩkũ ti mega. Na rĩu athuri makĩrwo rĩu ona mbũri mũkũrĩithia nini, ũguo we warĩithia tũnini, ũguo ona mĩracĩria kĩanjia kũgarũrũka. Nĩ tondũ ndũrĩkĩona ici rũru rwa kũrenga ũtware ũkĩrĩ na ithano ĩ, rũgano rũrũ rũngĩ rũriuma kũ, ũkĩanjia kũigua andũ manjia gũtwara icio nini. Harĩa hatigarire mawatho rĩ, harĩa hatigarire mawatho marĩa aremirwo nĩ gwĩka ta mairua rĩ, rĩrĩ rĩa arũme rĩ, 1952 kwagĩa watho ũyũ wa wĩhũge rĩ, akĩhota gũkindĩrĩra hau tondũ nĩ ahotire gũcokanĩrĩria andũ gĩcagi. Ũguo nara tũrĩnjĩrĩria no gwĩkwo Ituĩka rĩ, ũgĩkora ningĩ andũ nĩmacokio gĩcagi, nĩ Ituĩka mũkwaria ĩ, kana nĩ ũrĩa mũkũheo wathani. Ũguo ningĩ andũ magĩkomerwo mũno harĩa. Ũgĩkora tũbũri tũrĩa mũndũ auma na tũnini rĩ, atukanagia na tũhera tũngĩ twarĩ irima tuohagwo na karũga. Mũndũ agagĩciũragia tũmaciringi tũtũ. Ũguo tũmahera tũrĩa nĩtuo ningĩ mũndũ ongagĩrĩra mũndũ, amuongerera harĩ mbũri, ũkaigua mbũri ningĩ nĩ yanjia kwĩrwo kuma 20. Nĩ tũhera tũrĩa tũrĩtarwo. Ũgakĩigua mbũri nĩ yanengeranwo tũhera 20, ũkaigua yetwo atĩ mbũri ĩrauma ũguo. Rĩu thutha wa ũrĩa mbũri cigiririo harĩa 1929 nĩ mĩaka ĩrĩa rĩ, gũka haha na tũhera tũtũ rĩ, mbũri ĩkĩneanwo na kĩbaũ. Ndĩna majengo ũgĩkinyia haha nĩ ũkorete mbũri ĩkiuma 20. Ũgĩ nĩ kwenda gwatũmaga yume 20. Nĩ harĩa mũthũngũ anenire tũhera tũrĩa rĩ, andũ makĩona tũhera twarĩa no tũtũrĩkĩigana mbũri. Andũ makĩanjia kũgũra mbũri ũguo, nacio mbia ciathiĩ ũguo ikunderetio na mbũri inyihĩtio harĩa rĩ, ũkĩigua andũ makinyia handũ makiuga atĩrĩrĩ, rĩu ona handũ ha ndeto nyingĩ mbũri nĩ ithirire, ona mbia ici twageria gũciringithania 20, makĩanjia kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũka ũrĩa ũrĩka atĩa? Ũrĩũka. Ũka ũrĩa ũrĩũka. Niĩ ona ũngĩnjũkĩra, no igua mbũri irutirwo harĩa kahora, tuoka tũkĩte haha nĩ maciringi, rĩu ningĩ nĩ wĩrirwo ũke ũrĩa ũrĩũka. Ituĩka rĩrĩ rĩgĩthiĩ rĩagĩtio hinya, ũguo nao andũ magĩcoka makĩona arĩa marĩ athuri a kĩama magĩthiĩ mahurũkĩte. Mahurũka gũkĩaga angĩ, tondũ naguo ũtongoria ũrĩa wokire ndwarikogoraicire athuri a kĩama. Na athuri a kĩama nao magakĩrehe Ituĩka. Makĩaga rĩ, tũngĩagĩkire atĩa ũguo Karanja arauga, ithuĩ ti tũgĩikare oro ũguo tweterere atĩrĩrĩ, tũkue tũhurũke, Ituĩka rĩu rĩtikĩrĩ na wĩra. No ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ituĩka rĩrĩ gũkorwo Ngai nĩ atwarahũrĩte na hinya mũingĩ, na mũno mũno akaheana kĩbirita gĩkĩ gĩa kĩmũrĩ gĩa kwarĩria haha. Tũkahe andũ ũhoro ta ũyũ, tũkamera nĩ kwagĩrĩire rĩ. Andũ no gũkũra nĩ mareciria ũndũ ũcio mũno, na tũtigũthiĩ hanene. Ndĩna ma mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ, Karanja nĩ tũtindaga tũkĩaria nake maingĩ ũhoro wa Ituĩka, ũhoro wa Ituĩka. Ndĩna ma mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ, nĩ ũkwanjia kũigua kwagĩa ngunyangano harĩ kaũndũ karabangwo, karabangwo. Tũthiĩ ũguo tumĩrĩte ũtheri-inĩ nginya tũgakĩgera na tũrĩa tũgakĩgera. Ngai nĩ mwega, ũngĩhitha gĩcinga, ũngĩhitha kĩndũ kĩna ũma tĩri-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩgatũra Hau no gĩkaumĩra kĩrĩ na ũrĩa kĩahanaga. Koguo ũcio nĩ ũndũ wakomereirio na Ngai tondũ nĩ arahũrĩte andũ na Ngai ndeninagĩra ũgĩ wake ũrĩa aheire andũ no tũkarahũka hĩndĩ ĩmwe na tũgũcira. Tũtigũthiĩ mũno. Tithuĩ tũraria ũhoro wa ũmũthĩ tũkauga atĩ mũndũ ũtaraciria aracie. Mũndũ werirwo ũko ũrĩa ũrĩũka, we ũko ũrĩa ũrĩũka oke rĩu ũmũthĩ aracie nĩgetha arĩhe thirĩ. Nĩ tondũ kĩndũ kĩingĩraga o harĩa kĩaingĩra. Ithuĩ tũrauga ũguo o noguo noguo ũndũ ũyũ ũgũthiĩ na mbere. Rĩu ũmũthĩ tũrũgamĩte haha tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mena ndigĩrĩri kwao mataracirie, tũkauga nĩ aingĩ na tũkagĩa njĩra tũkonania atĩ ĩ we ũtekire ũrĩa ũtekire nĩ ũndũ wa kũrigwo kana kwaga kũmenya kũu gwetagio kĩrĩ nĩ atĩa tũgwĩka. Ithe ti ithuĩ tũrũgamĩte haha tũkera andũ atĩrĩrĩ, ona magongona marĩa ũkuo mara magiranĩtio na harĩa magũgwĩtĩkĩria ũgũre runo kwanyu, tĩri nĩ wanyu, tĩri nĩ ũrĩ matũ, nĩgetha ũgũre runo na nĩgetha mũkĩmenye. Koguo gũtirĩ ũndũ ũkaga njĩra. Ũndũ wothe Gĩkũyũ atũhingũrĩire agĩtwĩra mwarigwo nĩ ũũ mũgekaga ũũ. Mbũri icio ciagiragio onakorwo ndũrarĩithia mũciĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũige mbia bengi na bengi no ũrĩruta ũkagũre mbũri. Ithuĩ tũtiagĩcokia ũndũire harĩa tũkiuma. Wĩ no nginya ũrĩithie gĩcegũ atĩ kĩarahe mbũri ona waga rĩ arĩa marahota rĩ no magũcienderia no magũtwenderia tũgacikũra tũgacituithania na thahu wa ng'endo-inĩ tũgacituithania na thahu wa kũrĩa itũire na tũgacitua citũ. Nĩ tondũ ũrakĩgũra kwa mũrũrĩrĩ ũcio ũngĩ rĩ mbũri ndũrĩ no nginya ũrĩkĩamba ũmĩingĩrie kwanyu nĩgetha ũkiuge ĩno mbũri ndamĩrongoreria ũtheru no kinyanĩru ĩkĩruta igongona ĩgagĩtuĩka ya wacira wa kĩbũrũri mbũri ĩno. Koguo nĩ atĩ we ũrĩ nacio nawe ũtarĩ gũtirĩ ũndũ wagĩrĩire kũrũgama. Wamĩgĩra o kabi-inĩ yoka gũkũ harĩ ũrĩa ũbatiĩ kũmĩrongoreria ũmĩtherie mahũngũ mayo matũ mayo maniũrũ mayo mwĩrĩ wayo ĩtuĩka ya Gĩkũyũ. To kũnyita kũrũnda nĩgetha koguo gũtirĩ ũndũ tũtarĩka. Arĩa mahonokire makĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka rĩ ũmũthĩ nĩ tũramera marĩhe thirĩ na nĩ ahonoku. We worĩire hau ũkiuga niĩ maũndũ nĩ mathira, niĩ nĩ nguga nĩ mathiru no nĩ mehia, no nawe ũrĩhe thirĩ na warĩha thirĩ ũkinyanĩre wega tondũ thirĩ wa mũndũ ona ũngiuga nĩ waũtiga ndũkũraga. Thirĩ ndũkũraga ũhana cira. Cira naguo wĩragwo ona wehia ũre cira ndũkũraga harĩa tũgakũnyitĩra no tũgagwĩtia. Koguo we wathire na thirĩ tũkũrĩha ũmũthĩ. We ũtarĩ naguo teithio nĩ ciana. We ũtarĩ na ciana ciana cia ciana irehe mbarĩ ĩyo. Gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ gũkungio hara. Koguo mũthũngũ nake agĩũka agakĩrutithania agatũma kũgĩe na mehia maingĩ mũno tondũ noigua nĩ atwarire andũ retain, nĩ atwarire andũ gĩcagi, mami nĩ manyonagia gĩcagi kĩao kũrĩa kĩarĩ na metĩkĩrĩtio gũthiĩ kũrĩma nginya thaa cigana ũna macoke nyingĩ macoke. Koguo haha noho nyingĩ ona ũhoro wa ũgũrani ũrĩũrĩra. Very true. Wagweta waruta ciugo kanua tondũ twambe tũnyite ũgũrani kana ũndũire na gĩthũngũ tũmĩtaga culture. Culture rĩ nĩ ũndũire ũrĩa mũratũra. Twĩ hamwe. Ũndũire rĩ wa mũgĩkũyũ rĩ ũkoragwo na maũndũ merĩ mainly. Magongona ya na rwario. Ũguo twanyitania magongona maitũ marĩa twĩkaga na twanyitania mĩario ĩrĩa twaragia tondũ twaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rũu nĩ rũthiomi. Ũguo rũthiomi nĩ part ya culture. Namba igĩrĩ ũrĩa tũtũraga o mũthenya. Tondũ mũgĩkũyũ rĩ ndarĩ na mũtugo wa gũthiĩ Sunday kanitha. Kũu gũtiarĩ tondũ kũhoya Ngai kana kũ worship Ngai rĩ kwarĩ mũtugo-inĩ wa ũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ndakoragwo ndamenyerete concentration camps icio na kwenjithio mĩtaro. Atumia menjithagio mĩtaro mũno nĩgetha mau mau ndĩgoke. Nĩwanyita kiugo gĩcagi ti gĩa tene mũno Gĩkũyũ in terms of ũrĩa rĩu tũkĩũĩ. Tondũ gĩcagi kĩarĩ kĩa mũthuri. We ũgaka hau brother yaku ũguo mbĩrĩra cianyu ciĩ harĩa no ũhote gũtara nginya guka wanyu wa gatano nĩ ũrona harĩa kĩbĩrĩra kĩrĩ. Wona nyũmba ya mũtumia ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũngĩ ũrũmĩrĩire ũguo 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 ũguo. Rĩu rĩ ũndũire ũyũ nĩ wacenjio. Wa mbere kuma gabere nĩ kwarehwo Mission Hospital thibitarĩ cia mũthũngũ. Wa kerĩ nĩ kwarehwo mission schools thukuru cia mũthũngũ. Ciana nĩ ciambia gũthiĩ thukuru. Ũmenyete nĩ gũtiarĩ thukuru. Nĩkĩo ũrona atĩ tũngĩrora ta rĩu ta Kenyatta ahikirie Wahu 1919 magĩciara mwana wa mbere kĩo 1920 hau tondũ mũndũ arua kairĩtu nĩ gakĩruaga mwanake akarua Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu wakoragwo ũtigarĩte tiga gũtindĩka rĩu gatena kau ka wanake hanini ũcoke ũgũrane ũhikanie. Gũtirĩ thukuru nĩguo mission schools. Nĩwanyita? Namba 3 rĩ nĩguo mission churches kana kanitha cia mĩceni. Na ciokĩte tene 1898 Church of the Torch haha kanitha wa Kĩmũrĩ. Ĩni na mũthũngũ ũrĩa wokire kwĩkĩra hinya mũno etagwo Arthur Ruffel Barrow. Nĩwe wandĩkire ibuku rĩa First John akĩrĩ translate na Gĩkũyũ. Nĩ mamenyete Gĩkũyũ na andũ ta Dr. Arthur arĩa matonyire kũrĩa Nyĩrĩ tene tũmũtũmũ mĩaka ya tene. Mũthũngũ nĩareherwo, mũgĩkũyũ nĩareherwo institution ici ithatũ. Wa mbere nĩ ciamba ciagarũra ũndũire wake. Igũrũ rĩa institution ici ithatũ njenga rĩ, mũkoroni nĩoka nĩoya mũgũnda. Mũgũnda warĩ kĩndũ kĩa goro mũno he mũgĩkũyũ. By 1924 the first Crown Lands Act nĩguo yahĩtũkirio nĩ mũthũngũ kuga atĩrĩrĩ mĩgũnda yothe ĩ rungu rwa Queen. Na Kenya nĩ ya Mũngeretha. Kenya yarĩ tuo kũndũ athũngũ mangĩikara. Nĩ tũkĩheo wĩyathi kwarĩ na athũngũ aigana gũkũ? 44,000. Ndiũĩ wanyita ũguo mendaga gũtua Kenya yao ona maugaga Kenya yao. Nona nĩ meragwo kũrĩa kwao kũu Kenya nĩ kwanyu mũkagaya na ciana cianyu cikagaya. Ũguo rĩ waheo mũgũnda wĩta settler gũkũ rĩ wa pay allegiance to the king wa England rĩ wahota gũ submit taxes na kĩ na kĩ ũrĩa mekaga rĩ ũgũtũra kũu na ciana ciaku nĩ ikagaya kũu na nĩ matũrĩte. So kĩndũ gĩa kĩrĩa mekire nĩ ũkoroni naguo rĩu ũgĩũka magĩtunya mũgĩkũyũ mĩgũnda. Njenga ũngĩcoka thutha hanini no ũkore andũ marĩ atongu mũno tondũ na ta ithuĩ twarĩ atongu. Mũrang'eo twarĩ na mũgũnda mũnene mũno. No nĩ wakuirwo nĩ mũthũngũ. Ona ũngĩcoka kwa mbarĩ cianyu. Mbarĩ ya Gĩceha ithuĩ ingĩthiĩ nguonie nginya ngurunga cia kwa mbarĩ ya Gĩceha rĩ. Ngurunga cia Gĩceha na kũu ũguo. Mũgũnda mũnene mũno mũno. Rĩu andũ othe nĩ matunyirwo. Andũ nĩ matunyirwo indo icio. Rĩu nĩwona pati ya mũgũnda nĩ pati ya ũndũire tondũ ona magongona magĩkagĩrwo tĩri-inĩ. Mũthũngũ nĩoka andũ nĩ mahonokithio. Njugaga kũhonokithio tondũ andũ matikone ta ndini yokire ũguo tũmĩonaga ũmũthĩ. Ago arĩa marĩ kuo akao makĩhonokithio ũgakoraga mũndũ mũgũra nĩ egũkua nĩ ng'aragu tondũ akake nĩ mahonokithio. Andũ makĩmena mwano, makĩmena ũgo, na ũgo ũgĩtuĩka nĩ ũrogi. Arĩa matigarire na ũgo wa mbũgũ amwe nĩ kũragwo moragagwo na indo icio ciakuo cigatwarwo British Museum. Mũndũ nĩ ahonokaga mũtumia akahonokithia ciana makagarũrũka ithe. Njenga ndũrĩ handũ ũngĩhota gũikara mũtumia waku angĩkũgarũrũka na makũgarũrũke na ciana we wĩ mũndũrũme waikio handũ haritũ mũno. Haritũ mũno tondũ ciana icio citingĩkũigua. Nĩ mathire kũrĩa nĩ ũnyitĩrĩire ogo rĩu ago acio magĩthira. Hau rĩ nĩ ũndũ wa ũndũire kũgarũrũka tondũ ona ũrĩa tũratũra ũmũthĩ nĩ kũgeria tũrageria gũcokia ũndũire ũrĩa tondũ ũndũire ti macati na mĩbuto. Ũndũire nĩ magongona na rũthiomi. Nĩkĩo ndahingũrire thukuru ya ciana cithomage Gĩkũyũ ta ũrĩa ũngĩthoma French. Nĩgetha tondũ ciariganĩrwo nĩ kwaria Gĩkũyũ itikahota kũmenya kũrongoreria mbũri na itikahota kũnyita kĩrĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ no ũheo kĩrĩra kĩa Gĩbaranja na ndũĩ Gĩbaranja. Atĩ wambie na kwanja na makĩaria Gĩfrench ndũraigua. Rĩu twĩna ciana cihana ũguo. Nĩ cia rua. Nĩ wathiĩ kũheana kĩrĩra kĩa irua mwana ũcio ndoĩ Gĩkũyũ ona hanini. Ũguo rĩ nĩ ate pati ya ũndũire. Ũgũrani ũyũ rĩ nĩguo worire. Nĩguo worire tondũ 1929 harĩa tũmũtũmũ Dr. Arthur marĩ erĩ Ruffel Arthur Barrow na Arthur ũrĩa wa tũmũtũmũ nĩwe waheanire muma ũcio na wetagwo wa tĩri kana wa kĩrore tondũ wanyuaga muma ũrĩa twĩkaga muma kĩũgĩkũyũ na nĩ mũthũngũ hĩndĩ ĩyo atongoretie. Ũgacoka ũkaingĩra kanitha-inĩ ũkahũra kĩrore atĩ maũndũ macio nĩ wahĩtũkia. Reke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire mũthũngũ ahote mũgĩkũyũ. Mũthũngũ githĩ ndoka na anina ago. Nĩ anina ahũngia mĩtĩ. Nĩ onia mũndũ gũthiĩ thibitarĩ. Ũguo ndwari ciothe ciatwaragwo kũ thibitarĩ. Watho ũgĩũka na documents icio ciĩ kũrĩa University ya Dar es Salaam. Maũndũ macio nĩtũragia na kanitha mũno. Wakorwo register ĩgĩũka hau nĩho athũngũ mahotire mũgĩkũyũ. Guokire register. Register rĩ Ĩkĩigwo kanitha, ĩkĩigwo thibitarĩ na ĩkĩigwo thukuru. Ũmenye athũngũ aya amwe rĩ, aya mandagĩtarĩ rĩ, no warimũ tondũ nĩ mission. Na no marathomithia elementary English. Rĩu mwana waku aga gũthiĩ thukuru etwo register rĩtwa rĩoneke, ndagathiĩ thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ no gũcokithio agacokithio. Ndũkaga thukuru. Ndũkaga thukuru. Tondũ Agĩkũyũ nĩ mendaga ciana ithome gĩthomo kĩa marũa, no matiendaga ithiĩ thibitarĩ na ithiĩ kanitha. No gũthoma rĩ, nĩ makenagio nĩ ũguo nĩgetha mahote ciana ciao cihote kũmenya rwario rwa mũthũngũ, na Agĩkũyũ arĩa ogĩ mũno itungata iria ciatigarĩte imenye rũthiomi rũrũ rwa mũthũngũ nĩgetha ikamũhota naruo. That was the initial target. Ciana nĩ ithome rũthiomi rwa mũndũ ũyũ, tumenye mũndũ ũyũ ũrĩa athondekaga mũcinga ũyũ, tumenye ngo ici kenda ahũrire tũgeka atĩa. Ciana citũ nĩ ithome, no tũtikwenda ithiĩ ikarutwo. Nĩkĩo mũthũngũ mũgĩkũyũ etire mwarimũ mũrutani, tondũ nĩ kũruta kĩrĩa gĩtombo kĩrĩa twĩkĩrĩte ciana. Rĩu ta rĩu mũgĩkũyũ mwĩrĩte ũhoro wa Ngai ithatũ rĩ, no wĩ Ngai ũmwe wa Kĩrĩnyaga, no nĩ ũkũmũritũhĩra mũno. Rĩu ũgĩkaingĩria Holy Trinity makiuga aca. Rĩu register yekĩrwo harĩa rĩ, ago nĩ maninirwo rĩ, awaing'a acio meragwo rĩ, ndũgũthiĩ kũu gũthondekwo rĩ, thibitarĩ no hotu rĩ, na nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ no nginya ũhonoke, nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ no nginya ũrehe mwana thukuru. Tondũ nĩ ka combination ka mũthũngũ ũtũthomete, arenda gũtũruta, arenda gũtweheria njĩra-inĩ citũ biũ. Rĩu rĩ, kanitha rĩ, ĩkĩ insist ũhiki ũrĩa mũtheru rĩ, nĩ wa mbete. Na Kĩgoci nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ akorete ũhiki wa 1902 wa mbete ngwĩciria nĩ kwao. Nĩ ũrona harĩa mũthũngũ ambĩrĩirie maũndũ maya. Rĩu makiuga atĩrĩrĩ, holy matrimony, atĩ kĩhiko kĩrĩa gĩtheru na gĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai nĩ kĩrĩa andũ marũgama kanitha-inĩ mauga mĩhĩtwa na mekĩra na mbete. Na ahunjia arĩa ma convertirwo tene ta Obadia, nĩndonaga Kariũki wa Mbege akĩandĩka mĩtambo-inĩ, nĩ maugaga 1917 nĩ matigithagio gwĩka maũndũ ma ũndũire. Ũguo na ũgũrani rĩ, ũgĩtuĩka to nginya twara kĩndũ kĩnini, na nĩho ngurario yambĩrĩirie, ũkaigua mũndũ atwara mbũri ĩmwe agurarĩrio. Nĩ gwakwa obici nĩ gũkĩte andũ marahe rũgano rũu. Tondũ kĩrĩa atengeretie rĩ, nĩ kũingĩra harĩa kanitha-inĩ, atuo mũthuri wa kanitha, eke ũhiki mũtheru, ekĩrwo mbete. Na rũgano rũu nĩruo rũrarĩ kuo nginya baba witũ magoka gwĩka ũhiki wa kanitha 1972. Gũtirarĩ mũndũ gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgũrani. Na njĩra ĩyo tondũ mami nĩ anjiguaga mena cũcũ. Baba ekire ũhiki 1972, aikĩtie mami kĩndũ 69 hau. Na mami witũ araguraririe 2018. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mami ahikio nĩ baba 1972 rĩ, ũgũrani warũgamĩire hau. Tondũ nĩ ũhiki mũtheru. Tondũ nĩ meka ũhiki mũtheru na me kanitha twĩ gathoreki ithuĩ. Mĩaka 46 nĩguo mami ararĩkirie. Kũu nĩ kuga mĩaka 46 tũrarĩ o kuo, no tũrakũra, no tũrarerwo. No gũtirĩ mũndũ ũrorania atĩrĩrĩ, rũrĩnja nĩ rũtware, kĩna nĩ gĩtware. Mami rĩu arokire kũrĩkia 2018. Ndĩrenda wone rĩu, na tũngĩmatuĩra, na ndũngiuga nĩ mahĩtĩtie, tondũ hau nĩho makora. Andũ matirahota kũrelate kwaga kũgũrana kana ũgũrani ũyũ na maũndũ marĩa andũ maragerera ũmũthĩ. Correlation ĩyo nĩyo hatarĩ. So ndĩrenda wone twacoka thutha mĩaka igana njenga, tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ithuĩ twenjagĩra kĩrĩra rĩ, tũkamenya kwĩna njũrio. Tondũ nĩtwakinyĩte kũhanda ithĩgĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tiguo? Tũkamenya kwĩna njũrio, kwĩna haha gatagatĩ-inĩ, etagwo rũracio, o thũru othe no rũracio, na haha mũico twĩtaga ngurario. Tũkamenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩ, na haha nĩho kanitha yatũtereire, na no ngwĩre ũguo, mũirĩtu wothe mũciare, mũirĩtu wothe mũciare, na agakinyia mĩaka ya gũciara kana mĩaka ya kũhika, akoragwo na thirĩ naturally, spiritually, spirits icio cia andũ acio ena thirĩ wao nĩ igoka kũmũria kĩũria, na tondũ itingĩhota kwaria rĩ, na itingiuma mbĩrĩra ciũke rĩ, cirehaga ndwari. Wanyita? Mũrimũ nĩ sawa tondũ nĩ ũgũkĩhonwo, no ndwari ndĩkũhonwo. Makarehe ũhoro ũcio wa kũnyua njohi, makarehe ũhoro ũcio wa andũ kwaga kũhika. Ta nyita andũ ana ũmũthĩ ũyũ na ndũkanariganĩrwo. Mũirĩtu wothe mũciare ena thirĩ wa ithe na nyina. Mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu wothe mũciare ena thirĩ wa mamawe. Mbũri cia ũihwa. Mũirĩtu wothe mũciare akahika ena thirĩ wa ũgendi. Mbũri cia brother ithe. Na ena thirĩ wa mũhĩrĩga. Wambe wone andũ ana principle. Aya nĩ principle. Arĩa atĩ no nginyagia kana wĩ mũhonoki kana ndũrĩ mũhonoki kana nĩ wĩtĩkĩtie kana ndwĩtĩkĩtie no nginya ũkane andũ aya indo icio ciao inya. Waga gũkamanengera no nĩwe wĩna choice no mane no ningĩ wakĩaga gũkamanengera nĩ makarũgamia kĩhoto mbere ya Ngai. Na marũgamia kĩhoto mbere ya Ngai ndwari ĩrĩa ĩgũgũkora no ĩgagũkora wĩ kanitha-inĩ kana ũtarĩ kuo. Nĩkĩo ũkora mũndũ nĩ mũhonoki mũndũ mũhunjia no ciana ciake nĩ njohi wakĩrĩ gũcirutaga kũ ũndũ ũcio na ithe nĩ mwega. So tũgakiuga atĩrĩrĩ indo icio tũroiga ũhoro wacio nĩcio tũgũtarĩria haha kĩrĩa andũ aya ana moyaga na harĩa hatetwo biũ na haracokire juzi rĩ nĩ haha ndĩa ya mũhĩrĩga. Ngwĩciria Wacira no akwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa moka wabici gwake ũkaigua kwa na rĩu rĩ ndũĩ gwitũ gũtiguraragio 90% gwitũ ndairwo ndikanagurarie gĩkundi kĩnene mũno. Ngurario ndiũĩ nĩ kũ yatereirwo tondũ nĩ mũhĩrĩga ũcokanĩrĩre ũrehe njohi ya mũhĩrĩga ũrehe indo cia mũhĩrĩga ũrehe indo cia maruta ma mũhĩrĩga. Ndiũĩ kana wanyita mũhĩrĩga rĩu ũrĩre mũirĩtu makurane thenge ya kĩrige nĩgetha mehĩtanĩre tũtwamũnengera mũirĩtu na ithuĩ nĩtwaguraria tũtikagĩra indo ici na twendane twanyitanio nĩ thenge ti ũhoro wa itherũ. Nĩkĩo rĩu ndigano gũtarĩ kĩo gĩkũ waigua makiuga niĩ ũyũ ndingĩingata ona ingĩhũra tondũ no ĩgũcokio nĩ mũhĩrĩga. Ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga na thoguo agakũnegenera mũno ũkĩenda gũte mũtumia mũkũrũ akwĩra ũndũ ũngĩte ũyũ nĩ mũtumia nĩ ndakũgũranĩire. So nĩ harĩ na ga process ga kũ make sure atĩ no atuirwo nyagacũ ũkĩongerere ũngĩ wa kerĩ kana wa gatatũ no ũyũ okire kũu nĩgetha aciarĩre mũhĩrĩga. So in a nutshell tũroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau wanjũria ngwĩciria andũ na eroreri nĩ marora mona gĩtũmi gĩa kuga ũgũrani worire nĩ ũndũire na rũirigo rũrĩa rwa mĩgiro ruorire tondũ mũthũngũ augire tiganai na mĩgiro rorai mehia akĩintroduce ũhoro wa kũhikia mũtumia ũmwe na mehia maingĩ gĩkũyũ-inĩ ti mũgiro. Mehia maingĩ gĩkũyũ-inĩ ti mũgiro although no kũrĩ mehia matwaranaga na mũgiro. Rĩu andũ magĩtigana na mĩgiro tondũ ũgũrani nĩ werwo ti mutheru muno ta kiria andu magitonya mehia-inĩ na we kũhiki wa kanitha rĩ ndũkĩrĩ na mehia ta njĩra atĩrĩrĩ harĩa nĩ twaikinyire harĩa na tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ kũhanda ithĩgĩ nĩguo tũkĩũria ithĩgĩ ka nĩ rĩkĩũmaga na mũkĩra athuri arĩa matinda gũkũ makĩra arĩa angĩ nĩ ndwarĩte mwatĩ na harika hatirĩ ũndũ mũnene wambĩte gwĩka ũtarĩ ta tũhe rĩu ikinya rĩrĩ rĩngĩ. Mũirĩtu arĩkia gũka ũmenye twĩna maũndũ merĩ haha twĩna hĩndĩ ĩrĩa na twĩna rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu arĩ kwao hĩndĩ ĩrĩa ya tene atĩ ithe arĩkia kuona mũirĩtu rĩ mwanake arĩkia kuona mũirĩtu era ithe rĩ ithe nĩguo etaga ithe wa mũirĩtu agoka gwake. Kĩa mbere biũ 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 nĩ ithe wetaga ithe wa mũirĩtu agoka gwake akamwĩra nĩ ũkwamba kũnyua njohi ĩno nĩgetha tũcoke twĩkĩre ithege harĩa nĩ ũkwamba kũnyua njohi ĩno akamũria njohi ĩno nĩ yake maranyuĩra gwake kwa mwanake ithe agetana akanyuĩra kũrĩa anyua njohi ĩyo rĩ akamwĩra nĩ yake akamwĩra ĩhĩ ĩno njohi nĩ ya ndũgũ tondũ arenda kwamba kũmenya ĩ mũndũ ũyũ ndĩreirwo nĩ mwanake wakwa ahana atĩa rĩ koguo nĩ kwarĩ njohi ĩtagwo njohi ya gũtura ndũgũ maranyua rĩ kamũria nĩ yake akamwĩra ĩhĩ nĩ ya ndũgũ na tondũ manyua ĩrĩa ya ndũgũ rĩ akawamwĩta thutha wa mũthenya ũngĩ arenda kũmenya makagũrana nao nĩgetha angĩona nĩ wĩra hatarĩ rĩ ethe mwanake matige akawamwĩta o rĩngĩ akamũhe njohi ĩrĩa tondũ andũ magũranaga handũ moyaine akawamũhe njohi ĩngĩ akamũria ĩno nayo njohi wahe nĩ yake akamwĩra ĩno rĩ nĩ ya gũgũtumarũra na maranyuĩra o gwake icio twĩ njohi igĩrĩ rĩu tondũ tũtirĩ tũrakinya nginya njũri anyua akamũria ĩno nayo akamwĩra ĩhĩ nĩ ya gũtumarũra na marĩ o erĩ mũthuri ũyũ anyua akamwĩra ĩhĩ rĩu ndikũnyua njohi ĩngĩ njĩra ũrĩa ũkwenda Tondu we nawe ndũngĩnjĩra nĩ ũrandumarũra nĩ ũranjĩtĩire njohi o ĩngĩ. Akĩmwĩra gwaku rĩ nĩ kuone kairĩtu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo agwĩthiĩ akĩũrie mũthuri nĩguo agũthiĩ akĩũria gwake erwo nĩ ũna. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo agĩcoka gũkũ rita rĩa gatatũ rĩ nĩ agakorwo arĩ na ndũmĩrĩri ya gũkiuga kũhandwo njohi ya njũrio. Rĩu kũhandwo ya njohi ya njũrio rĩ gũtiaharagĩrĩrio ihinda rĩa kũrehe mwate na harika ta ũrĩa tũreka ũmũthĩ. Ndĩra nĩgetha tũnyitithanie ũmũthĩ na hĩndĩ ĩrĩa tondũ ũcio ti ũndũ ũngĩhoteka ũmũthĩ atĩ twĩtage mũthuri mwene ta rĩu nyonete kairĩtu gwaku mwanake wakwa ĩkenda ngwĩte o maita merĩ ũkĩnyue njohi gũtarĩ tũrera na nĩ we woka we na nĩwe mwene kairĩtu wĩra ũcio nĩ kũritũhĩra andũ ũmũthĩ. No mũirĩtu mwanake acokaga akoya mwatĩ na harika thutha wa ithe kũhanda njohi na gũtwara akoya mwatĩ na harika agathiĩ mena mũrata we ta rĩu ũmũthĩ korwo nĩ ũmũthĩ hihi mũndũ angĩgĩta ũrĩa matindanagia kaingĩ athiĩ maingĩrie kũrĩa nyũmba ya mũirĩtu na mekĩre kakonji kana gathĩ gĩikare kana rige atirũrie acokie nĩgetha acoke oke na gũkũ. Rĩu ũmũthĩ gũtingĩthiĩ ũguo tondũ nyũmba ene ũngĩkorwo harĩa ũgĩthingathinga gakonji na mahingĩte na konji nene rĩ ũngĩtuĩka mũici na kugwo mbu no cino. Koguo no nginya tũthiĩ na mahinda ma ũmũthĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ atĩ mwanake arĩkia kuga nĩonete mũirĩtu ithe oka mũciĩ ũyũ rĩ agũkĩamba amenye mũciĩ nĩguo menye tugaga Gĩkũyũ progressive nĩguo Karanja ugaga kĩrĩa kĩratwarana na mahinda maya. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ mwanake oka auga nĩonete kairĩtu rĩ ithe we mwenyewe rĩ nĩwe ũkuga atĩrĩrĩ nĩ ngũgĩũka ngakĩmenye mũciĩ kwa mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ. Oka amenya mũciĩ rĩ nĩguo kũmera niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩandehe gũkũ ndoka na maũndũ merĩ kũmenya mũirĩtu ũyũ kana nĩ wene ndakae gũkwe mũka wene na kana nĩ mũirĩtu ũrĩ gwa ithe. Akĩrwo ũyũ mũirĩtu arĩ gwa ithe akiuga nĩ wona mwanake ũyũ ndoka nake haha ndongoirie nĩwe wonete kairĩtu gũkũ mũngĩnjĩtĩkĩria rĩ no tũtume no twambĩrĩrie makinya ma rũracio. Akĩrwo nĩ tũgũgwĩtĩkĩria tondũ ndakĩrĩ mũndũ wene. Rĩu kumanagia na hau nĩguo magagĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makehoya magĩrĩire gũtiga mehoya mũngĩtwĩtĩkĩria gũkũ no twambagĩrĩria na mwate na harika makoiga ĩĩ. Nĩ kũmoria wamoria ti mĩtĩ waunĩrwo tondũ rĩu nao athuri mathiĩte mũno wakinya mũthenya wa mbere ũkauga ngwendaga ũnjĩre mwendaga nakĩ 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 gũkũ aca gũtiagĩrĩire ũguo magĩkorwo ũmũthĩ ona tũtitindanĩtie mũthenya ũngĩ no igo mũthuri harĩa thikũ igĩrĩ nĩ makoragwo matindanĩtie wena nĩ hĩndĩ woka ũmũthĩ rĩ wagĩũka watwĩra tũgũka tũkĩmenyaga mũciĩ mũgĩtwĩra kĩrĩa mwendaga aca. Rĩu marauga tuoka rĩmwe rĩega tũkwendaga rĩu rĩu tũrĩkanie na ndeto nyingĩ tũtikwenda rĩmwe rĩega ĩ rĩmwe rĩega handũ ha gũtindaga thabarĩ ici nĩ raingĩha mũno maguta mena goro maingĩre macoke maimbe marũgame harĩa ngĩti-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa macoke atĩ maume nja macoke aca ndũgũ nĩ makinya nĩ rĩmĩrwo nĩ tuoka mũciĩ na nĩ twamenya mũciĩ athuri nĩ twakena nĩ mwatũra mũirĩtu ũyũ tuene. Rĩu kumanagia na hau rĩ mũngĩtwĩtĩkĩria korwo gũkũ kwanyu mwate na harika nĩguo tongoragia nĩtũgoka naguo. Athuri nao matiagĩrĩire gũkarĩha mũno kuga mwate na harika ũngĩũka ti ũru. Koguo rĩrĩa magũthiĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mahota gũtiga mauga nyita indo ici tuma nacio mũhuko ĩ i mbeca ciambe irũgamĩrĩre mwate na harika wĩ mbia tũtikae kuma gĩikaro gĩkĩ tũtakinyũkĩtie mũnyite na mwate na harika ũyũ wĩ mbeca maũnyita wĩ mbeca rĩ no nĩ mahoya mũreke tũthiĩ tũgoka naguo gĩthiaga na magũrũ. Ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mathiĩ nĩ magoka naguo ũgĩthiaga na magũrũ maũnengerane na mũririkane na inyuĩ mũraũkua mwate na harika wagĩrĩire gũkuo nĩ mwanake na mũratawe ndũkae gũkuo nĩ mũthuri tondũ mũthuri akua mwatĩ rĩ atĩ nĩ ithe wa mwanake ũnyitĩte rĩ arenda kuga nĩwe ũrenda mũirĩtu ũyũ na rĩu tũtirenda ningĩ mwanake agagĩtunywo mũka nĩ ithe na njĩra ya gũkuĩrwo mbũri ta ciakwa ndarehete thĩna mũno nyonete ikĩra kũnyitwo nĩ ngauga reke ndĩnyitĩre tu reke nyite arĩ niĩ ĩ tondũ ndikwenda mũtumia ũyũ wakwa nyina kĩboi na agaithĩke nĩ njũĩ nĩ anjĩroreire nĩwe ndagitagĩra mwate na harika rĩkenyite nĩkũririkana ndanyitĩte niĩ na nganyitĩrwo nĩ thogori kũria wa thogori tũkaingĩria harĩa tondũ ndienda ũnyitwo nĩ andũ angĩ ũyũ nĩ wakwa tu ndarika rĩrĩ rĩakwa twaingĩria mũciĩ rĩ nĩ kuga twaũingĩria nigetha baba nake akarie ciaguo ni ndinaingĩria ngarie baba ingĩra nĩ akuga mũngĩrora mũciĩ ũkwĩra mwate na harika no gwĩ kĩndũ kĩngĩ ndatigĩte kĩrĩ gĩa kũrũgamĩrĩra mwate na harika mũngĩnjĩtĩkĩria tondũ mũthuri abatiĩ kwĩhoya thoni abatiĩ gwathana mũngĩnjĩtĩkĩria mwate ũcio rĩ no tũũtue mbũri cia mĩrongo ũcio ndatigĩte wĩ mbeca naguo ũyũ ũrũgamĩrĩre ithe hau hatiagĩthera kumanagia na hau rĩ kwĩna indo ingĩ ũgũkuĩte cia mũhuko Ũguo rĩrĩa twatuĩka twĩna ithege tũhandĩte mũciĩ ũyũ, nĩ wega andũ manyite atĩ ithege ũngĩaga kuongerera kĩndũ kĩngĩ gĩtanio na mbũri cia mĩrongo, we mũruti wa ithege ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ rutĩte mũciĩ ũcio. Na ũthoni ũcio ũngĩkinya hau andũ mamenanĩre gatagatĩ gaka, tondũ thikũ ici mothoni ma thugo gũtitũire. Thugo nĩ kuga mũirĩtu agũrĩrwo kwao, mothoni ma gũkĩrania nĩmo maingĩ. Ũguo tũkĩaria tũkiuga atĩ mũirĩtu nĩ arutirwo mwate na harika ũrĩa, inyuĩ mũcoke atĩ mũtiuma na kĩndũ kĩngĩ no mũciĩ mũmenyera no mwatiga mwate na harika rĩ, ũthoni ũcio ũngĩthiĩ ũthirĩre gatagatĩ-inĩ kau rĩ, mũtirĩ kĩndũ mũngĩrokera. Kwĩra andũ atĩ tuoka gũkũ nĩ twatigĩte mwate na harika. Mwate na harika ona ndwarĩ wa mũthuri ũcio mwaneire, wanengeragwo mũthuri atuĩke mũramati waguo nĩgetha ũkinye tĩri wao na waragĩrie maithe mao marĩa me tĩri-inĩ. Ũguo mũthuri no kũramata ũramataga atĩ ũkĩrĩithio nĩ ũrahoya ũhoreri na ũkahoya ũciari. Nĩkĩo ngugĩte mwanake ndakae gũkuĩrwo, tondũ akuĩrwo rĩ, ũciari nĩ wao, ũciari nĩ wa mwanake. Angĩkuĩrwo nĩ ithe rĩ, no igua kiugo kĩrĩa ũciari nĩ gĩakĩhana mwanake ta atunywo ũciari nĩ ithe. Koguo tũkoiga watigwo gũkũ rĩ, akũhoete tĩri-inĩ wao. Koguo tũngĩkinyia hau tũremanwo ũthoni ũyũ ũgĩthiĩ na mbere rĩ, inyuĩ mũtingĩcoka gũka kuga gũkũ mwagĩra mwate. Ningĩ mũtingiuga mwoka kũgĩra kũmenya mũciĩ, mwakĩgĩra kũmenya mũciĩ na nĩ mwamenyire nĩ ndakũrire kũrĩa nĩ kwa baba mũkũrũ, kũrĩa nĩ kwa baba mũnyinyi. Kĩrĩa gĩatigwo thutha ũyũ rĩ, kĩu nĩkĩo twambagia kuga nĩ mbũri cia mĩrongo. Nakĩo kĩu gĩatigwo haha rĩ, nĩkĩo kĩheagwo rĩtwa ũkaigua andũ makiuga atĩ nĩ mbũri cia kĩara, atĩ nyonia kĩara harĩa ndĩikagia. Kiugo kĩu rĩmwe nĩ kĩagaga gũthera wega, tondũ kĩara gĩa gwitũ ndingĩkuonia. Niĩ kĩara gĩa gwitũ nĩ gĩakwa, hĩndĩ ĩrĩa ngũhata mahuti ndoretie nakuo, tondũ nĩ mũthuri wagĩrĩire kũhata nja ya gwake, aroretie na kĩara-inĩ gĩa gwake, nĩgetha acokanĩrĩrie indo ciothe iria irĩ kũu kuma njuĩrĩ iria akwenjetwo, tondũ mũthuri ndakĩenjagwo mũtwe nĩ mũka. Njuĩrĩ ici rĩ, na itiagĩrĩire gũkiumagario na bara rĩ, niĩ ngahata ngatwara harĩa na kĩhuti kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩhĩnga, ngagĩthiĩ ndwarĩte harĩa, ndatwara kana mũtongo, ndathiĩ ndwarĩte harĩa rĩ, rĩmwe rĩrĩa wanjĩra nguonia kĩara rĩ, ũngĩaga gũtaũra wega nĩ nguona ta ũrenda kũnyingĩra mũno. No nĩ atĩ kĩara kĩu nĩ gĩakwa na mũka wakwa, nĩ tondũ ona makoro ma iciarĩro rĩa mwana rĩ, nĩho maikirio mabuthĩre harĩa, nĩgetha makanyitithanio na indo ici mathi makahandwo mũgũnda, nĩgetha magaciarithie indo iria ikũrĩo ningĩ nĩ mwana ũyũ. Koguo tũkauga mbũri ici nĩ bibithi ya kĩara. Niĩ kĩrĩa tũraria haha nĩ atĩ mbũri ciakwa rĩ, mũthuri tondũ nĩ ndarehe ũmũthĩ rĩ, gĩtĩkĩre ngũtigĩre bibi cia mbũri icio rĩ, tondũ no ciakwa rĩ, ũgĩcitwarage kĩara. Tondũ mbũri rĩ ndoka nacio rĩ, ndagũtigĩra rĩ, ũtarĩ ũrekĩra gĩrima na ndiĩ ndĩra tũtirĩ tũragurarĩria mbũri wĩkĩre gĩrima rĩ, itiratuĩka ciaku. Koguo niĩ rũthiomi rũrĩa ndakwĩra rĩ atĩ ndagũtigĩra mbũri ĩ, nacio mbũri ici ndagũtigĩra rĩ, ĩtĩkĩra ũtwarage bibi ciacio kĩara-inĩ kĩrĩa o nginya mũthenya ũrĩa ngoka ĩ, ũnyunĩre mĩtĩ. Rĩu nĩ ndanjia gũkuonia ta ngenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũnyunĩre mĩtĩ, ti ũmũthĩ. Rĩu ngĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngagĩkwĩra mũthuri nĩ ngwĩhoya ndoka na njohi ĩno, tondũ nĩ kũrĩ njohi ya kuna mĩtĩ, ndoka na njohi ĩno ya kuna mĩtĩ nĩgetha ũkĩnyunĩre mĩtĩ nĩ tondũ wa mbũri iria ngĩrehete gũkũ. Ũguo nĩ ũrehete rĩngĩ no goka mũrurumo ũngĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrauga nĩ ũkwenda kunĩrwo mĩtĩ. Na mahana ta makũrega ũgakĩmathaitha, na athuri a tene marĩ na ũgĩ mũingĩ mũno, nĩgetha ũkange rĩngĩ rĩ, manyua njohi maugaga atĩrĩrĩ, mũthuri tũtingĩkunĩra mĩtĩ tũrĩ arĩu, rĩu ũgawathiĩ nĩgetha ũgoka, nĩgetha ũke rĩngĩ. Makanyua njohi makauga nĩ tũrĩirwo nĩ njohi, tũtigũkunĩra mĩtĩ, nĩgetha njohi ya kuna mĩtĩ ĩgĩe kĩene. Ũguo magakwĩra ũthiĩ ũgoka, na mũthenya ũrĩa ũgoka no ũgoka na njohi ĩngĩ, no njohi ĩrĩa ũgoka nayo matikamba kũnyua hĩndĩ ĩyo, nĩ bagakunĩra mĩtĩ na bibi cia mbũri iria ũkugaga irĩ kĩara. Na kuna mĩtĩ nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa mũndũ erwo nĩ twakunĩra mĩtĩ, nĩgetha tũgĩe runo. Kuga tũgĩe runo nĩ kuga nĩgetha tũmenye ũracĩtie kĩ mbũri cia mĩrongo, ũtigĩtie kĩ mũthenya mũno ũgĩũka na kĩna, ũgĩũka na kĩna, ũgĩũka na kĩna, no ndũngiunĩrwo na mũthenya wa mbere. Ũguo kunĩrwo mĩtĩ nĩ kũheo ithabu rĩa gũkũ, tũracagia gĩkĩ, tũracagia gĩkĩ, tũracagia kĩ. Nacio rĩ ciagĩrĩire kunwo na bibi iria ũkugaga atĩ kĩara kĩanyu rĩ, wakiuga ndũkũnyunĩra mĩtĩ na kĩara gĩaku kĩna bibi cia mbũri ciakwa. Bibi iria nĩcio cioyagwo ikaunwo, ũgakĩrwo nyita ici, ici nĩ mbũri cia ũgendi, nyita ici, ici nĩ mbũri cia mũhĩrĩga, nyita ici. Nĩ andũ maranengerwo, thoguo mũkũrũ akaneo ici, akarũgamĩrĩra mbũri cia ũgendi, ũyũ ũngĩ akarũgamĩrĩra cia mũhĩrĩga, ũyũ ũngĩ akarũgamĩrĩra cia ũihwa, ũyũ ũngĩ nake akarũgamĩrĩra cia mĩrongo. Mbũri icio waunĩrwo mĩtĩ ũguo rĩ, mwarĩkia kũiguithania ũguo haha rĩ, no nginya wĩtio wĩrwo na nĩ ũgoka na mbũri cia kuna cia gũkũnja mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ndĩtigagwo nĩ mĩkunũre. Rĩrĩ werwo nĩ ũgoka na mbũri cia gũkũnja mĩtĩ rĩ, igakũnjwo ũguo nĩ twaiguithania, cioywo to ciuma kauga-inĩ, kauga karĩa kamenirwo mũno konagwo kauga tarĩ kanyamũ koru, kwanja kangĩgĩa thakame gatienagwo. Kauga gekĩrwo mbimbi icio, mũthuri mwene akaumwo thutha nĩ mũthuri ũngĩ wa arĩa magũkĩte kũracia, cigathiĩ cigatwarwo gĩcegũ kĩa mũka, cigaikio hau. Ũguo nĩ kuga atĩ tũngĩgakararania tũtiaunĩte mĩtĩ kana ndiakũnengerete rĩ, mbũri ciaku nĩcio igathira. Ĩtondũ mũthuri mwene no anjie kuga anga ndiaugĩte. Koguo ũrũgano rĩ mwĩhĩtwo ũrĩa warĩ mũnene mũno atĩ nginya mbimbi icio cienyewe rĩ twatwara nawe, we warũgama harĩa niĩ ndaikia gĩcegũ ndauga icio. Ũguo we mĩario yario na yakindĩrwo na njohi, tondũ njohi ĩkĩraga mũkonde ndeto rĩ, iria tugire njohi yakunda mĩtĩ rĩ, na twakũnja rĩ, nĩ ĩkaria na ngomi cianyu, na ngomi cianyu nĩ ikamenya nĩ kũunĩtwo mĩtĩ gũkũ, na ũririkane gĩkũyũ kĩugaga tũtiunaga mĩtĩ kerĩ. Ũngĩririkana rĩrĩa ũkwĩrĩtwo wambe ũcoke harĩa mũciĩ ũinũke nĩ tũrĩirwo rĩ, ti njohi makũrĩtwo nĩyo, no nĩ kũmenya makũmenyaga Njenga nĩwe ithe mũkũrũ wa mũirĩtu, no tũngĩtigwo nake nĩ ngũmũria nĩ ũreciria he kĩndũ kĩngĩ ndiganĩirwo. We nawe rĩ ũraririkana kĩ, nĩgetha mambe merane, tondũ maga kwĩrana mauna mĩtĩ matikerana ũkaitune rĩngĩ, mangĩkoina rĩngĩ makakorwo maingĩrĩte mũgiro-inĩ ũrĩa wa Gĩkũyũ. Koguo ũndũ ũrĩa warĩ bata mũno nĩ atĩ ndarehe mbũri na ndehe rĩngĩ wanyunĩra mĩtĩ rĩ, rĩu nĩ ngũkorwo ngĩmenya ndĩna mbũri cigana gũkũ, na no wĩrwo atĩrĩrĩ kana wĩhoe no mwĩtĩkĩre ngurarĩrie mbũri iria ndehete gũkũ, tondũ kũgurarĩria mbũri ici nacio rĩ tũtiragurarĩria tondũ nĩ twarĩkia. Ta rĩu njiguaga andũ aingĩ twĩ harĩa obici-inĩ tũkĩaria ũkaigua mũndũ anjĩra niĩ mbũri ciakwa, na hĩndĩ ĩyo ngĩ ndahatĩkire atumia akũrũ mũno na athuri akũrũ maugaga ndacitia ngarĩkia, wamũria atĩa ndacitia ngarĩkĩrio atĩa, ndarauga no nĩ atĩ mbũri ici twauga atĩ nĩ ũrehete cigana ũna gũkũ rĩ, ndĩrenda twĩrane ũrehete mbũri 20 kana 3 kũringana na twerana, reke nyambe ngurarĩrie mbũri ici, tondũ ici mbũri ndaigurarĩria rĩ, tondũ tikuo kũrĩkia, ndagurarĩria mbũri ici rĩ nĩ kuga kinyagia hau ici rĩu ũmũthĩ nĩ ndagwĩtĩkĩria wĩkĩre gĩrima hwaĩ-inĩ, kuma ũmũthĩ wĩkĩre mbũri ici gĩrima matũ maku, tondũ itũire na gĩrima wakwa. Ici mbũri waciĩkĩra gĩrima rĩ, rĩu ciakwa ndũkũndehera, tondũ cingĩkua nĩ ũkũndehera, na nĩkĩo wonaga tugaga ona wa mbũri ĩmwe nĩekaga atĩa, nĩ aguraragĩria, nĩ tondũ no ũrehe cigana ũna ũgurarĩrie ici, ũrehe rĩngĩ ũgurarĩrie ici, tondũ Gĩkũyũ gĩtiganagia ũthoni ndũiganaga kũrehwo indo, ũthoni ndũihũraga, tondũ ũtũraga ũrehagwo ona gĩtũmi gĩkĩ, ũrehagwo ona gĩtũmi gĩkĩ. Koguo nĩ ũkũgurarĩria ici na ũgurarĩrie ici, no ũririkane ti kuga nĩ kũhinga twahinga, we no tũgũtigairie ũthiĩ nĩ ũrĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũgĩũke na ingĩ ũkinyũkie harĩa. Kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie nĩ atĩ mũthuri ũyũ ũrauga nĩ arutire mwatĩ na harika rĩ, nĩ aracetie, ndĩroiga nĩ kuonania onanĩtie wendi mwega wa mũirĩtu wa gũkũ, na agetĩkĩrio no aingĩragie mbũri ciake gũkũ, no ti kuga atĩ mũndũ ũcio anyuae njohi gũkũ etotorage nĩ aracĩirie andũ, ndarĩ andũ aracĩirie, angĩenda kũmenya no ciũre rĩ, ithĩgĩ nĩ rĩbuthaga. Ndũngĩũka njugaga gwitũ kwaumire andũ ũkamwaũra, ona kũrĩa mayũka makĩthecerera ithĩgĩ, nginya ũngĩũrio kwao kwarĩkũ, tũtioĩ kwao, monanĩire bara, tũtiũĩ nĩkũ, na rĩu nĩ mauga nĩ mahanda ithĩgĩ, nĩ mũgũtũria mũirĩtu harĩa, ti kamwaũra mũĩ nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, no nĩ mũiguaga nĩ kũrĩ kũndũ ta kũu, makũra ũguo marĩ mĩaka ta 30 rĩu, ithĩgĩ rĩu rĩtũire hau nĩguo kũnjĩra rĩmerete harĩa mahandire. Ndagĩka ĩmwe ndĩrenda tũikĩrie, tondũ rĩu nĩ nyingĩ nĩ twaingĩra kũguraria, tũigua mauga tũnenda ngurario, kũguraria na korwo no kũrĩ indo cia maruta, no tũrĩthiĩ nyingĩ tũigue ĩ nginya na mahũngũ nĩ irĩtio, kwĩ indo nyingĩ gũkũ bamĩrĩ itiganĩte, kwĩ bamĩrĩ ĩtagia mũkwa na mũrigo wa ngũ, kwĩ ĩtagia kũngĩ ũiguaga nĩ kwerwo mũke na kabuti ka mũthee anga na mũcibi. Indo ici nacio importance ya indo ici rĩrĩa wetio ĩkoragwo ĩkĩ? tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Reke tũikĩrie. Imara Lands Investments Limited ikoretwo ĩrĩ mĩaka ĩtatũ ya ũheani wa title deed kũrĩ we mũigithia. Jumamothi mweri 29, the 29th of July, nĩ tũragwĩtĩra igongona-inĩ rĩa ũheani wa title deed nĩ kũrĩa Maxland Hotel, Juja. Rĩu tũkũreheire 3% anniversary discount. Joska 499,000, Nakuru 295,000, Nanyuki 225,000, Matu 200,000, Horazimo 0717 444 333. Mara Land Investments Limited, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Ah, chairman mkubwa, dosi yangu, mwenye mashati kalikali, bazu ama bazu, nikiona umenidungia waya, najua fomu imejipa, imeweza. Sababisha brother, tingiza balance ya simu, tingiza. Unajua venye nakuanga nimekutambua, eh? Dial *811 *416# to get boss yangu. Ikaragai mukenete mwi thiini wa mwathani hingo ciothe. Ambia kuoya wathani uyu Ngai arekereria iguru ritu. Uga nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũtuanga, nĩ ihinda rĩa gũthũkangia wĩra mũũru. Angĩkorwo Jesu nĩariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie no ariũkio nĩ hinya ũcio. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 16 wa mũgwanja mwaka ũyũ, nyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumũka twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Ngai arwarahũra roho waku nĩ tondũ he kĩndũ Jehova Ngai angĩenda wĩnyitĩre nginya mũthenya wa ũmũthĩ. No ko tũrĩte ũthikĩrĩrie thikũ nyingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ harĩ kĩndũ Ngai angĩenda wĩnyitĩre. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. No nake mami wanyu ekũharaga mahire na gĩtũmi kĩega, arenda kwĩhinga nĩ ũndũ wakwa nĩkĩ? Ndĩrauga niĩ nĩ hikanĩtie, ndĩna mũtumia, mũndũ ũngĩ ndangĩhinga, nĩma? I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthiaga ũguo tũthiĩte tũrorete mĩtaratara ya rũracio, na tuma haha ha rĩu indo nĩ ikĩrehirwo, nĩ kunirwo mĩtĩ, no kũrĩ indo irĩtio na haha nĩho ũrauga nĩ runo, runo rũracario, na ũgathiĩ nyingĩ ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ mũndũ endagio runo rwa nyina. Rĩrĩa tũriuga mũndũ endagio runo rwa nyina rĩ, mũcoke rĩngĩ mũthiĩ mũigue gũkũ mamwĩtia mbũri 150, gũkũ kũngĩ nakuo mauga ĩhĩ ithuĩ twĩtagia tu mbũri 75, angĩ nao makauga ithuĩ twĩtagia 100. Hana ho atĩa indo ici nacio importance kana bata wa indo ici iretio? Nĩ ngatho mũno rũracio-inĩ rũrũ. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ ngwenda kũgera gacĩra ka ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũteithia mwĩroreri mũno. No njoke thutha kũraihu kwa bibi, no reke tondũ wacira nĩ atemera hau, na nĩ reke njũke rĩu haha, rĩu haha tũrĩ. Wa mbere Twauma njũrio na ona kwĩna indo ingĩ cigĩkoragwo kuo kĩo tũroiga itĩna rĩrĩ rĩa njũrio kũgĩra nguo kaigua nĩ rĩatuĩka atĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte no nĩ ngĩrĩte nguo tũmaũndũ ta tũu nĩ tũndũ tũnini mũno twa kuga atĩ nĩ ũgũrĩte mũtumia nĩ ngĩrĩte nguo ndathire kũmenya mũciĩ tũgathiĩ ũguo nĩ ndirũrĩtie rigĩ nĩnyuĩrĩirwo soda nĩ ndatwarire soda tondũ my sister ũrĩa nĩ ndagũka ngĩrwo nyambe ndware soda niĩ icio nĩcio maũndũ marĩa bani tũraigua atĩ rĩu rĩ nake mami rĩ my sister ũrĩa mũkũrũ rĩ ndathĩnjire tondũ nake mami nĩaugĩte ndathĩnjĩte kwao ĩ rĩu niĩ naniĩ rĩ ndeirwo ndikambe gũthĩnja tũgakĩrigwo mathĩnja maya marahingwo nĩkĩ na marahingwo yani no igue mathĩnja ta matano mahinge ũkarigwo mathĩnja maya mahingagĩrwo kĩ rĩu ngwendaga kuga itĩna rĩrĩ rĩa njũrio rĩ nĩwamenya mũciĩ nĩweka atĩa nĩwagĩra nguo nĩwoka nĩwaiga ũici wakinyia mwate na harika nĩ kuga rĩu mwate na harika nĩwetĩkĩrwo tũgathiĩ rĩu itĩna rĩu rĩngĩ na nĩrĩo itĩna rĩrĩa twĩtaga rĩa mĩrongo itĩna rĩrĩ twĩtaga rĩa mĩrongo no rĩo itĩna rĩa maha kana indo iria mũthuri etagia na indo iria mũtumia etagia gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ indo itagaga icio twĩtaga indo cia maruta na nĩ kũrĩ ingĩ ciaringanaga na nyũmba icio twĩtaga indo cia mũgambo okay kĩndũ ta marigũ matingĩagire marigũ mĩthemba ĩtatũ no mostly nĩ ĩrĩ yahũthĩkaga na marehwo ũndũ mekunwo merĩ mana ũguo nĩgetha maunwo marigũ matigaga gũtirĩ nyũmba ũngĩathire gũkũ gwitũ gũtiendaga marigũ marigũ marĩ must nĩ ũndũ wa nongorio ya irigũ na nĩtũgũtarĩria nĩ mũnjuu mũraru na mũtahato na o irigũ rĩna nongorio yarĩo mũnjuu nĩ plantain yes you see ena mũraru rĩa mũtumia mũnjuu rĩa mũndũrũme na mũtahato rĩa kũrera mwana no tũthiĩ into details nĩkĩ gĩatũmaga maya no nginya moke tondũ namo rĩ tũcoke tũrore marigũ nĩ marĩ mori irigũ nĩ rĩrĩ mori mori ya irigũ nĩ ũkũrehe irigũ kwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagaga mori oreri ũguo ndĩra twambe tũnyite hena indo iria itagaga ũgũrani-inĩ na hena iria ciakoragwo cia different kũringana na nyũmba kana mũhĩrĩga wanyu ũguo itĩna rĩrĩ tũkũrora rĩrĩ tũkũrora rura tũkũrora rundo ruothe nĩ runo no ĩno ĩtagwo mĩrongo no warĩkia mwate na harika rĩu ambĩrĩria mĩrongo wakinya he mwate na harika rĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũcirwo makĩria ma hau otoguo Wacira kugaga gũtiagĩrĩirwo nĩ gũcirwo makĩria ma hau kĩrĩa mũgĩkũyũ ahoyaga na nĩkĩo Wacira agweta rĩ nĩ kuonio kĩara nĩ tuoka tuma na 100,000 mwate na harika mwatũra nĩ 20,000 na harika 20,000 mwate 20,000 nĩ 40,000 twĩna 60,000 na tutikwenda gũcoka nacio rĩu mũgĩkũyũ augaga atĩrĩ nyonia kĩara kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ ndinda ndindĩka thĩiniĩ nĩ ma ndakinya haha no ndinda ndinde ndinda ndindĩka tu ndigacoke na mbũri ici no hau itingĩarĩrio tarĩ mbũri tondũ rĩu auga wonio kĩara rĩ nĩ kuga rĩu no igua kĩara gĩgekĩrwo nyũmba thutha na rĩu haha mwaingĩra rĩ nĩ haha mbere kĩona mũhĩrĩga harĩa gĩti-inĩ hetagwo mũhĩrĩga tondũ nĩho indo mũhĩrĩga wetagĩire indo ciao so it means 60,000 rĩ tũgũtiga kĩara kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩara rĩu niĩ ndĩrathiĩ ngereire gacĩra ka ũmũthĩ kĩara gĩkĩ rĩ watiga 60,000 ũgacoka ũgoka ũkarehe ngiri ingĩ ta 20 ũkĩrehe ngiri ici 20 rĩ ũkahoya atĩrĩrĩ kana rĩngĩ ona maita mangĩ merĩ ũkahoya atĩ rĩu niĩ rĩ ngũragia mũnyunĩre mĩtĩ rĩu kunĩrwo mĩtĩ ũrĩa ũkũrĩte probably in the current times nĩ kuga rĩu ngiri ici ndarehe rĩu 60 ndĩna 80,000 cikomete hau itatuĩtwo kĩndũ na ici itikaringithĩrio na iria andũ maugaga atĩrĩ ũkũrehe no itiigwĩtwo kĩndũ ũmenya hau nĩ maũndũ merĩ tofauti tondũ ũyũ ũraga gũciĩta kĩndũ ona arenda ciĩtwo kĩara rĩ nĩ tondũ nake ndarĩ kĩara kwamũka rĩu rĩ mũkũrehe ona iti ũndũ igwĩtwo ona ti mwate na itigũbatithio na magatua ti cia gũbatithio arĩa anyu itikũrehe thĩna ngomi irakĩigua ngomi iragĩkuona Ngai aragĩkuona maithe maitũ maragĩthikĩrĩrio ũkĩhenania we mũthuri ũyũ atĩrehe itigũtuo kĩndũ ũikarĩire gĩtĩ hau no wambe ũmenye Turenda kuma haha kerĩ tũke tũke nginya indo ici cia maruta. Mũthuri ũyũ nĩkĩo waigua Wachira wa Kĩboi akiuga tũciunaga ũguo ũguo, ndũngĩendia mũirĩtu waku wĩ wika. Nĩ tũthiaga magongona ma kũgũra kana ũgũrani, ũgakora mũthuri e wika kana ũgakora athuri erĩ, ũgakora mũthuri e wika ena mũrata wake wa kanitha na ena mũrata wake marutaga nake wĩra, nĩo marendia mũirĩtu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wao. Ũcio nĩ mũgiro mũru mũno, ndũngĩendia mũirĩtu wĩ wika. Mũhĩrĩga ona na ĩĩ mũhĩrĩga nduku ya andũ a mũhĩrĩga, cousin yaku, brother yaku, mũgendi wa thoguo, matiguanaga. Nĩ anyita twarũire mbara, nĩkĩo tũrauga tũthondeke ĩno ĩtagwo mĩrongo. Nĩ waunĩrwo mĩtĩ. Kunĩrwo mĩtĩ nĩ kuga rĩu mbũri ĩmwe gũkũ tũgũtara na 2000, na ũkĩgĩa ka discussion. Rũgongo rwa gwitũ mbũri ciakinya ĩ rũgongo rwa gũkũ ĩ ngiri, mũirĩtu wa mũico rĩ gũkũ mwamunĩire mĩtĩ atĩ nĩwanyita, tondũ mĩtĩ yaunwo rĩ ndĩgacoka kunwo rĩngĩ. Ũgakĩrwo mbũri ĩmwe nĩ 2000, wĩna 80,000, ũguo tũngĩgaya ciringi 80,000 na ciringi 2000, icio nĩ mbũri ngũcia 40. Ĩtiguo tondũ nĩ 80,000 na mbũri ĩmwe nĩ ngiri cigana. Haya, ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ rĩ tũhũthagĩra runo rwa Gĩkũyũ, mbũri 99, no nĩ ũgatũrehere ĩmwe ya gũkũnja, ũguo nĩ mbũri 100. Ũkerwo gũkũ gwitũ rĩ tũhũthagĩra runo rwa Gatonye, nĩ mbũri 120. Hamwe nĩ ũkuona kũngĩ mbũri 130, no ici 10 cia igũrũ rĩ nĩ cia wĩhwa na ũgendi, magakorwo matukanĩirie, nĩ tuonete ũguo. So runo rwa Gatonye rĩ nĩ mbũri 120. Gatonye augire airĩtu ake nĩ mathoma, na rĩu ndekũmendia mbũri 100. Akĩongerera akĩgũra runo, akĩongerera mbũri 20. Oho nĩ kũrĩ runo rũngĩ rwĩtagwo rwa Ndiranga rwa mbũri 150. Ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkore mbũri 150. Andũ makoraga mbũri 150 makauga rũu ti runo rwa Gĩkũyũ, acio nĩ marongerera mbũri. Aca, kwĩna runo rwa 150 na nĩ kũrĩ runo rwa Gĩtheca Njogu rwa mbũri 200. Nĩ wanyita? No ũthiĩ kũndũ rũmwe gũkũ mbũri nĩ 200. Runo rwa Iregi rwarĩ mbũri 30. Nĩ tene. No nĩ gũkora kũndũ magũranaga mbũri 80 either acio, tondũ niĩ tũrakĩona kĩrĩra nĩ arĩa mahũthirie. Nĩ ndini nĩ yokire ĩkĩrehe maũndũ maingĩ mũno, tondũ ciauma 30 ciokire 100. No nĩ gũkora mũndũ wahonokire akera mũndũ rehe tu mbũri ĩyo na rehe 80 na ikandĩkwo hau 80 na ũhoro ũgathiĩ. Ĩĩ nona no ciauma 30 ciokire 100. Ciauma 100 rĩu gũka ũguo ũrĩa andũ marathiĩ mathiĩte mamenyete maũndũ, runo rũkĩgũrwo nginya rĩu tũgĩkinya hau. Ndionete runo rũngĩ, no nĩ thiĩte Kĩrĩnyaga ngaigua mbũri anga 20, mbũri 12, mbũri ĩmwe ĩgatarwo na ngiri anga 30. Nĩ njiguĩte maũndũ macio na Kĩrĩnyaga nĩ ũkũruta wĩra wa Kĩboi, tondũ nĩ ndigagwo hau hokeire ha, no rĩu ndũngĩgĩkararia ũthoni. Twauma haha rĩ, mũthuri nĩ oya 80, nĩ warĩkia 80. Warĩkia 80 rĩ, tũrĩ o hau ũkambĩrĩria indo cia maruta. Reke tũtare indo icio cia maruta, tũgũcitara na njĩra ĩno. Kũrĩ maruta na kũrĩ indo cia mũgambo. Indo cia mũgambo rĩ nĩ iria ciokire gwĩkĩrwo thutha-inĩ, kana iria ciũkaga gwĩkĩrwo thutha-inĩ kũringana na mũgambo wa mũthuri kana mũgambo wa mbarĩ kana mũgambo wa mũhĩrĩga, kũringana na harĩa marĩ na ũrĩa kũrĩ. Ta ũrĩa kwawacire gwĩkĩrĩrwo baithikiri, na aingĩra nĩ aingĩra. Rĩu rĩ no igua rĩu nĩ kwagĩa, reke tuge for example, gũtiagaga marigũ nĩ ũndũ wa mũnjuu, mũraru na mũtahato. Mũnjuu wa mũthuri, mũraru wa mũtumia, nĩkĩo ũkoragwo wĩ evergreen, atĩ mũtumia na mathĩna ndakamenyeka. Irigũ rĩu kũrĩ ũnũra rĩra makoro green na ũrĩrĩe. Twĩ hamwe mũnjuu nayo nĩ rĩkũrũgama wega mũno. Tũngĩcoka handũ hangĩ no tuone kũndũ kũrĩ kũraihu mũno kwĩgiĩ marigũ maya, no tũtigũthiĩ. Na rĩo mũtahato nĩ rĩa kũrera mwana. Na tũkiuga mũthuri nĩ agĩtumagwo rĩgũ, ũguo na irigũ rĩrĩ rĩa mũthuri ũyũ rĩ no rĩrĩa rĩngĩhota kũiga mwaki wega agĩthiĩ gathabarĩ. So nĩ ũkuona Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na ũgĩ mũingĩ mũno. Niĩ njiguaga andũ makiuga atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ mũgĩ. Niĩ ona ũguo hana rĩu ũmũthĩ ndingĩkinyĩra ũgĩ ũcio. Andũ acio matũraga na Ngai kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Gũtirĩ mbirũ ya thitima marĩhaga, gũtirĩ kĩ, nĩo mandomesticatire nyamũ ici tuonaga ũmũthĩ. So indo ici ithatũ tũraria ũhoro wacio, marigũ maya rĩ matiagaga. Nĩ kwarĩ mori oreri. Nĩwona ĩyo ndĩagaga, ndũngĩthiĩ handũ wage gwĩtio mori oreri. Na ndauga rĩu mĩhĩrĩga yothe kenda mũiyũru. No ngorio ya mori oreri nĩ iria. Njaũ irere cũcũ anyuage karia nawe waneo mori ya mũirĩtu tondũ mori nĩ ithatũ ya irigũ ya mũirĩtu na ya ng'ombe. Warerwo rehera mamu wao kamori anyuage karia tondũ nawe nĩ waneo kamori haha gegũthiĩ gũgũciarĩra mwana atarĩ wa mũhĩrĩga wao mwana wa mũhĩrĩga wanyu na gekuonga iria rĩa kairĩtu gakwa kau ndakũnengera kana gaku gakĩonga iria rĩa kairĩtu gakwa kanorere na niĩ ndĩ cũcũ kana ndĩ nyina wa mũirĩtu nganyuaga karia ka mori. Koguo twa establish mori nĩ ithatũ. Nĩ ithatũ. Ya irigũ ya mũirĩtu na ya ng'ombe. So no ngorio ya mori nĩ gũkiuga reke naniĩ nyuage karia o ta ũrĩa nani ndatwarĩte. Naigua nake ũyũ ũretia mori nĩ atwarĩte mori. Mori ĩyo rĩ ngĩnyuage karia na ndakũnengera kairĩtu. Njiguaga andũ makiuga na Sheng, unajua huyo jamaa ako na mori. Mori mzuri. No mori mako makĩaria tondũ mũirĩtu nĩ kamori. Ta karore koka goka twakaruta mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa twakarehe mũhĩrĩga witũ gatũciarĩre. Nĩwanyita? Gaciara ciana citarĩ cia mũhĩrĩga wa kũrĩa gaciarirwo. Cioka goka kũ benefit mũhĩrĩga witũ tondũ niĩ ndakaranja ndingĩhota gũciara mũhĩrĩga-inĩ ũyũ. Goka gwaka nyũmba nĩkĩo ũiguaga mũtumia nĩwe mwaki wa nyũmba. Tondũ rĩu nĩaciaraga ciana nyũmba ĩkararama. So nĩ goka na ndatwara kamori ka ng'ombe karĩa karĩthiaga gũciara kũu na iria rĩkanyuo. Ndiũĩ kana nĩwona ũrĩa mũgĩkũyũ ekaga contrast. Mori oreri nĩ yetagio. No tũhũthĩre irigũ. No tũhũthĩre kĩhembe kĩa ũkĩ. Kwarĩ hinya mũno ũkore kũndũ gũtaretio kĩhembe kĩa ũkĩ. Tondũ mũthuri nake rĩ akiugaga atĩrĩrĩ ndakũnengera kairĩtu na niĩ ndigĩra kĩhembe haha gĩakwa kĩa ũkĩ. Ngathondekaga karũkũri ngarũma ngaigua mũrĩo. Tondũ niĩ no ndigũkĩenda kũgera gacĩra kau. No arĩa moĩ ũrĩa ndauga ndoiga ona ndaneana kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩ mũrĩo ota kĩhembe kĩu. Nĩ point. Kĩo mũthũngũ oigaga igua makiuga honey pot. Rĩu no nginya tũmenye hau kĩhembe ũrĩa kĩroka. Number 3 hena njohi. Njohi icio nĩ nyingĩ tũtihotaga gũtarĩria njohi tondũ njohi ici Wachira arauga cikoragwo cita 200. Njohi nĩ nyingĩ mũno. Ya karĩki-inĩ yake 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 ũguo haha harĩ ona njohi ũkaigua nĩ ũkũrehe nyanja cigana ũna cia njohi. Nĩ ũgũthiĩ kũngĩ rĩu ũigue nĩ gũgwĩtio thenge. Na ona rĩngĩ kaingĩ ona no ũrũmĩrĩre thenge no ũigue ona ndĩmenya kana nĩ yakĩ. No nĩ ĩtagio. Ĩtagio rehe thenge igĩrĩ. Nĩ mũithikiri ũrĩa. Ĩtiguo ũguo. Ũkaigua rehe thenge igĩrĩ na ũrehe ndũrũme igĩrĩ. Indo cia maruta tũgakora nĩ ũiguaga rehe kabuti. Tene kĩarĩ gĩthii. Ithuĩ tũtagaga tondũ mũthuri nĩ agĩa heho. Gĩthii gĩkiuma gĩthii gĩgũka kabuti nĩ ũkũririkana kabuti karĩa kahirwo nĩ athũngũ karĩa karĩ karaihu. Rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩna thuti. Wanyita harĩa hena nguo ya mũtumia indo citagaga no iguaga gĩtukũ nĩgetha mũthuri ndakaigue heho mũtwe. Na indo icio ciothe ciretio tondũ specifically nacio icio nĩcio cietagio nĩ arĩa marĩ mbere kũraya tũtangĩmenya nĩkũ. Nĩ ũkũigua mũrigo wa ngũ, nĩ ũkũigua mũkwa. Rĩu hau nĩho hokaga rĩu separate tofauti. Tũka rĩu tofauti kũringana na ũrĩa mũhĩrĩga kana mbarĩ ĩrenda. Nĩgetha rĩrĩ warĩkia indo ici cia aya rĩ o haha waciroima rĩ cia maitũ na andũ arĩa marutaga rĩ tondũ ta rĩu ona rũhiũ rwa njora rũtiagaga. Rũhiũ. Twatarĩirie rũhiũ rwa njora hĩndĩ ĩngĩ haha. Tũkiuga rũhiũ rwa njora no rũrĩa mwanake arua ekĩragwo haha nĩ ithe na rũgekĩrwo njora. Tondũ ndanarua athiĩ akagane. Arua na rũhiũ rwake rwekĩrwo njora. Ũguo nĩ ũndũ wa kũrua nĩ wetĩkĩrio gũkoma na andũ kana gũkoma na airĩtu. No rĩu rĩ twarwĩkĩra njora tondũ rũhiũ rĩu wĩna ruo wĩ kĩhĩndĩ ũrarĩ mwĩtĩkĩrie gũciara no rĩu wĩna rũhiũ no rĩu twarwĩkĩra njora mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kũrũruta njora ti thoguo ũrĩa wakũheire warua thoguo agakũnyita guoko agũtware kwĩ mũthuri ũngĩ akwĩre rĩu ũka mwate na harika nĩ ciaingĩra ĩĩ na kũna ĩĩ nĩ indo nĩ ciatwarwo ĩĩ rĩu rĩ mũthuri ũcio akwĩre nĩ ũkũnengera rũhiũ rwa njora tondũ nĩwe ũkũmĩruta. Agwĩtĩkĩrie ũgakome na mwarĩ mũgaciare. Na baba wanyu agakwĩra mũthuri ũcio ũmwĩtage baba. Nĩwanyita point? Nake baba ũrĩa akanengera akanengera kairĩtu na gũkũ. Nĩkĩo ũkarehwo ngoima ciake hatũ na iria ingĩ na ũgakuona itara. Gwa atumia nĩgetha kũmenyeke atĩ nake mũthuri wa mwena ũrĩa nĩetĩkĩria mũirĩtu wake oke agaciarĩre kũ. Yes. Gũkũ. Haha maruta maruta o mothe ta mũrigo wa ngũ. Gĩkũyũ kiugaga tũrehere mũrigo wa ngũ na mũkwa. Nĩkĩ? Tondũ rĩ nĩ tũramenya rĩrĩa mũkagũra na ũgũrani ũyũ mũrĩkie mũrĩkie kũgũra kairĩtu gaitũ tondũ nĩ gũkaiya mũgakaiya nĩguo ũgũrani wa thugo agũragwo e kwao gakaiywo nĩgetha gakarĩrĩre ũirĩtu wako thikũ 8 nĩ gagakorwo kaumĩte kuna ngũ na jeshi ĩno ũmenye yoka yahuria kairĩtu yatigaga ngũ hau na mũkwa. Kairĩtu gakahurio hĩrĩrĩ hĩrĩrĩ gatwarĩtwo kwa mwanake. Rĩu ona ũgũrani mũrigo ũcio wa ngũ ũkaingĩra rĩu nginya ũgũrani-inĩ ũyũ wa gũkĩria ũkaigua nĩ gũtũrehera mũrigo wa ngũ. Tene ndĩronaga kaigua mũirĩtu oraga kĩndũ nĩ oraga nyũngũ kaigua nĩ ũkarehe nyũngũ. Nĩ oragire thamoci igĩra thamoci haha mũtumia nĩ arĩ rũtha rwa kũgĩa na kaũndũ kau kwĩtĩria kwĩtĩria itangi rĩa maĩ. So kĩrĩa watwarire kwa mũtumia wetirio rĩ nĩkĩo getia ũkĩendia kairĩtu na rĩu kũringana na kũrĩa ũgũranĩte na karaini karĩa woya woya ka 120 ũmenye we rĩu wĩ 120-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgoka gũtuĩka wĩ wa igana woya ka 200 wĩ hau. Rĩu rĩ maũndũ macio mothe tũragweta haha na nongorio ici ciothe rĩ ciekĩtwo tene ciekĩtwo tene no nĩ gũkĩrĩ mũtaratara wa gũtonyia kĩndũ ta rĩu soda nĩ ciaingĩrire itiarĩ kuo soda cia atumia ciaingĩra kĩndũ 1950s soda cia atumia gũtiarĩ kwarĩ njohi amũratina na ũcũrũ ũcũrũ nĩguo warĩ kuo na nĩkĩo iguo hara no tũrĩkundania ũcũrũ gũtiakundanagio soda. Ũguo rĩ atumia arĩa matakĩnyua njohi na ona njohi ona atumia arĩa matanyua njohi nĩ anini mũno nĩgetha gũtuĩke soda nĩ cioka soda cioka nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ matirenda njohi. Ĩĩ nĩ wona. So kwĩna indo cingĩrĩte ona nguo ya mũtumia nĩ hĩndĩ ĩragarũrwo ona thuti ta rĩu nĩ kwĩ hĩndĩ andũ maragũrana na ngũri ya nderu nĩ ũkarehe ngũri ya nderu rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ to ũgĩtirie kamacini ga kwenja nderu tondũ rĩu tondũ ngũri rĩu nyingĩ ona ũngĩruta kũ mũndũ agĩkorwo ũthiĩ ũrehe ngũri ya nderu nĩ itũraga cio irio kuo ndona nĩ ta gatwiza but you see now the process here ka first aid rĩ ka toolbox ka first aid rĩ nĩ gakoragwo na kanyamũ kau gatwiza nĩ gatwiza nĩko kau no rĩu ta imagine rĩu ũgĩkenja nderu na gatwiza ithire ithire no menye hĩndĩ ĩyo nĩ cienjagwo na igathira nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrĩ. So ngwendaga kuga atĩ point yakwa ĩrĩa ngwendaga kũnyita nĩ haha mũndũ ũragũra mũirĩtu nĩgetha mũndũ ahote kũgũra mũirĩtu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũgetĩkĩre kũgũra mũirĩtu kũndũ gũtarĩ runo. Wathi kũndũ waigua gũtirĩ runo waigua atĩ gũtirĩ indo ici waigua atĩ anga mĩrongo ndĩramenyeka ndũgetĩkĩre tondũ ũgwĩtonyia gĩterenge-inĩ kĩnene mũno. Kũndũ kũngĩthiĩ kwage runo rĩ tũthiĩ gwa cũcũ na cũcũ nĩ twagire runo rĩ andũ meke igongona rĩa kũharagania rĩa gũcana njano njerũ rĩa gũthaitha maithe maitũ tondũ nĩ tuorĩrwo nĩ ũhoro tũtiramenya kũrĩa tũrĩ mũhĩrĩga wothe ũikare thĩ arĩa marĩaga indo iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩa cia mũirĩtu ũcio maikare thĩ o nyũmba kume mũndũ tondũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ makuire angĩ ona matiũĩ angĩ matiramenya nĩ nakũ tũthĩnje ngoima na nyama icio ciringwo maringa ithiĩ o mũciĩ o mũciĩ o mũciĩ tũcane njano njerũ maũndũ maya mothe tũraria tũmarie mũhĩrĩga ũthure twandĩke na karamu o kwa mũirĩtu gũthiĩ karatathi kau karatathi kau karatathi kau nĩgetha gũtigatuĩke kwĩna sisters cirendia airĩtu tofauti tondũ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania rĩu rĩ nĩ ũgũranie tarehe ũrĩa wagũrirwo akaruta karatathi ũgeta sister yake hau nawe rĩ tarehe ũrĩa wagũrirwo etha kangĩ na magĩrĩirwo kũgũrwo ũndũ ũmwe ũrĩa maitũ wao agũrirwo ũgĩthiĩ gwĩtia ka maitũ wao rĩ hatirĩ nao marutĩte kĩongo ũgakĩmoria atĩrĩrĩ mwakĩrutĩte kũ mĩrongo. Then nĩ atĩa gwĩkĩkaga rĩrĩa rĩrĩa wagũrwo runo rũrĩa rũtarĩ ruo rĩrĩa sister yaku agũrĩtwo agũrirwo mbũri 150 ũngĩ nake auga nĩ 200 kana igana haha naho atĩa wa Kĩboi mbarĩ rĩrĩ haha rĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua mũciĩ waingĩhia maruno atĩ ũyũ nĩ na gũkũ ũyũ nĩ na gũkũ ũyũ nĩ na gũkũ rĩ wambaga ũkahũra kĩongo gĩaku atĩrĩrĩ kwĩna ndigĩrĩri ĩ handũ hamwe hena ndigĩrĩri akorwo etirio mbũri 120 Nake wetirio 80 ukamenya kwina kiagararu kuri uriire nyingi either cikorwo cikũkĩongereire 99 metia 120 kana kuri watigĩrĩra ndigĩrĩri na reke ngwĩre icio ndigĩrĩri na kĩagararu icio nĩ haro tondũ no ũkahũrwo nĩ icio ikĩrĩte nake ũngĩ no akahũrwo nĩ gũtigĩrĩra na no twĩraga andũ atĩrĩrĩ waigua runo nĩ rũrũ rĩ gerera harĩ ruo nigetha ndũkanatare ona angĩkorwo nĩ ũraiguĩra andũ tha mũno ta ũrĩa athuri mararĩho kabere maraiguagĩra andũ tha makĩra ũkaigua baba niĩ baba anjĩrire ndikamũrehere kĩndũ nyambe ndere ciana ndũgakenio nĩ ũguo tondũ hena ũrogi waikio gatagatĩ kau hĩndĩ ĩrĩa agakorwo atarĩ thĩ ĩno kana arĩ kuo nĩ tondũ nĩ ũkorio we wagire kũruta nĩkĩ ndũkauga njĩrire ndere ciana aca runo rũu nĩ rũgetio tondũ na ndiũ iguagĩrwo tha nĩkĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga aciari mauge atĩ nĩ ndakũiguĩra tha we mũirĩtu ũyũ na ti mũirĩtu tũgũgĩtagia rũracio rũkorwo rũgĩtio mũhĩrĩga ũrĩa ti mũndũ ũyũ tũretia atĩ ũkaigua atĩ mwanake wakwa ũcio ũhikĩtie mwana wakwa rĩ ndamũrire ndakandehere kĩndũ nĩ ndamwenda mũno wakĩmwenda atĩa na tiwe uretia uretia muhiriga na nawe wi muhiriga ungi we wauga ndugwitia ri nora ni muhiriga ati ni thawa maiguira ri ni kumaroga wa maroga wametia ningi nyingi ri ni kumaroga wa maroga runo rwagiriire gwetanio ona kaba unyihie thogora wa mbeca no thogora wa mburi ndukae gutegetura anko juma igana na 20 uitio icio wenda kumetia na ciringi ĩmwe ĩmwe metie nigetha ithabu ria mburi kanua kaiguĩke gakiuga ndetia nĩ ndamũkĩra mbũri ciakwa iria cikũnjagĩrĩire na nĩ ciakinya gũkũ na rũthiro wa mbũri cia mĩrongo nĩ wehera tũgagĩtigaria rũu rũngĩ tondũ tũgũkĩkunĩire maruno maingĩ nĩ tũkunĩte ũgendi nĩ tũkunĩte mĩhĩrĩga no nĩ warĩkia kwamba kũnyita kwĩna mbara rĩ ũnyite ona harĩa maha-inĩ kana maruta tondũ maha no mo metagwo gwitũ Nyĩrĩ maruta gũkũ Kĩambu kana kũrĩa kũngĩ magetwo maha kĩu no kĩndũ kĩmwe maha macio namo ũngĩmatigĩrĩra rĩ onamo mahũraga andũ oro ũguo maha nĩ mendaga magathikĩrĩrio wega biũ na magaikarĩrwo thĩ nĩgetha macanwo kũrĩ indo na kanja rĩangĩria mũno nĩ tondũ indo iria kũgeragia kwaria nĩ nĩgetha andũ magerie kũnyita mũndũ etio marigũ agatiga kuga reke indehe mbeca indo icio ũiguaga cia maha kana cia maruta rĩ twara irĩ indo icio ona gũtwara irĩ mbia ona nĩ igoro na gũkĩra gũthiĩ kũgũra cio cio cienyewe na ti nyingĩ atĩ ũndũ igũgĩkũriga na tondũ andũ manjirie kũhũthia rũgano rũrũ na mbeca rĩ indo ici itiagaga ũngĩthiĩ o thoko ici rĩ gũkũ kawaida nĩ ũkuona akorwo nĩ rũhiũ rũrũ rwa njora ũkũruona harĩa rũigĩtwo harĩa wathiĩ gwĩtio kũrĩa rĩ rũtinakinya tondũ rũhiũ nĩwaigua hena gĩko kĩrendwo gĩkwo kũcomora nĩgetha twarie mwanake agĩcomorwo rũhiũ tondũ ekĩrirwo mwena wa ũmotho nĩ ithe akĩohwo rũhiũ akĩrwo rũtũre hau ũguo rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ rwacomorwo rĩ kwĩna wĩra rwaheanĩrwo na gĩkũyũ kiugaga na rũthiomi rũkunĩkanie rũgatũgũte ngurumo we werwo ũguo rĩ ndũkorie ngurumo ĩrĩkũ we nĩ werwo nĩ wacomorerwo rũhiũ rwa njora rũthiĩ rũkarute wĩra waruo wa gũtũgũta ngurumo nĩgetha mathĩgĩ matige kuoyagwo mũno atĩ thitima yarengeirwo gĩkĩndĩ-inĩ nĩ rũhiũ rũrĩa nĩ atumia moyaga no merwo rũtwarwo mbia rũtwarwo rũhiũ maugaga mbeca hau ũkamba ũkarora harĩ haro rũkagĩa nĩ kũrĩ indo ciagĩrĩire kũrutwo irĩ indo ũguo karanja kuga ta rĩu ngĩrora raũ raũ wa ithĩnja gũtirĩ nĩma ndĩrenda kwarĩrĩria maha marĩa common atĩ macio nĩmo magĩrĩire gũkorwo magĩtwarwo tũgĩcoka gwĩkĩra indo cia mũgambo ta rĩu raũ nĩ wagĩrĩire gũtwarwo tondũ nĩ kũgũtagathĩnjwo gũtirĩ mũciĩ ũtararongorerio magongona ma ithĩnja nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo na raũ raũ nĩ kahiũ ga gũthĩnja na ti ka waru ũmenye nĩ kũrĩ raũ raũ ũkoragwo wĩna mũkiha na no ũrĩ rũthiomi rugaga ũguo rĩrĩa tũrĩũka ũtukũ nĩ tũriuga rĩu ũmũthĩ tuge ũguo nĩ rũkorwo rwĩ rũgĩ mwena ũyũ na nĩ rũgĩ mwena ũyũ ĩno nĩ nda na ĩno nĩ nda nda igatuĩka cigana naguo mũthia ũgagĩthondekwo nĩgetha ũkĩrĩe na njĩra njega mwena ũyũ naguo ũgagĩthondekwo nĩgetha ũkĩhote gwĩtema gwĩtema mwena ũyũ tũkinyie hau nĩ ũrĩtwĩta hwaĩ-inĩ haya twathiĩ ũguo tũkauga atĩrĩrĩ thutha wa kũrehe marigũ ngĩririkana marigũ rĩ mauma na gĩtũmi kĩamo nĩgetha moerwo makoro marĩa namo mathiĩ maikio kĩara kĩrĩa tũkwaragia ũhoro wamo harĩa no kĩrathondeka thumu ũrĩa ũrĩtukana na indo iria nĩgetha ũkahandwo mũgũnda ciana iwarĩe woka tũkauga tũtikae kwaga kĩgwa ũthoni ũyũ ndũkae kwaga igwa na ndũkae kwaga ikwa tondũ ikwa ici rĩ irĩ na ũndũ ũrauga tondũ mũthuri nĩwe ũgĩraga indo rita rĩa mbere kĩanda akambata na gĩkwa na kĩgwa na akambata na marigũ hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo Ũguo nawe wetio marigũ rĩ tia kuga atĩ nĩ magũtũhaka mathina. Ĩhĩ nawe akorwo ndĩ mathina ũretigĩra kũhakwo rĩ, ona mũirĩtu we no akua rĩ, ndiũĩ nĩkĩ ũrakĩmwendera na mathina maya ndũrenda. We ĩtĩkĩra ũguo ũrerwo, indo icio nĩ ciagĩrĩire. Gwĩ kũndũ kũngĩ nĩ atĩ no nginya ũtware kĩondo. Kĩondo andũ matũraga meragwo atĩrĩrĩ na twarerirwo tũkĩragwo ũguo. Tigai kwĩrekagia ta kĩere kĩa njĩra-inĩ. Nĩguo ndaiguaga mwarĩ wa itũ, mwarĩ wa maitũ makĩrwo. Rĩrĩ marerwo matikerekia ta kĩere kĩa njĩra-inĩ rĩ, kwĩna indo irĩũka ta kĩondo, na nĩ kĩondo kĩerũ, ti gĩa kũhoya na hau, atĩ no tũhoe na haha tũcoke tũcoke. Kaũndũ kandakaragia mũno gekagwo thoni-inĩ. Tũtihoe kwa nyina ng'ania kĩonanio o kuonanio. Karĩ kuonanio kũronanio. Nĩ kĩondo mũke na kĩanyu inyuĩ mũragũrana, kĩrũgamĩte kĩaigũara gĩkaga kwĩrekia. Tũkona kĩrũngi ũguo na gĩtiragwa. Tũkaria atĩ mũirĩtu ũrĩa twakũne rĩ, twarongoreria karũgame ũguo, ndakae kwĩrekia ta kĩere kĩa njĩra-inĩ. Nĩ tondũ kĩere kĩa njĩra-inĩ rĩ, nĩ kĩrĩrũngwo na ciondo ici. Tondũ rũthiomi rũrũ rwakinya tĩri-inĩ rĩ, tũrauga ona ũkũrũ wake rĩ, onake ndakanatuĩke na kũgwa, agatuĩka ndiũĩ ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, gĩgatuĩka na thĩ, rũthiomi rũrũ rũngĩ gĩgatuĩka na thutha, nyita ũguo ũngĩ nĩguo kĩeragwo gĩgatuĩka gĩikare thĩ, gĩtikae gũkagwa. Rũthiomi rũrĩa rũngĩ kĩiguĩka ũmũthĩ, rũrũ rũngĩ cara rũkũ rũngĩathiĩ ũndũ ũngĩ. No kĩondo kĩu kĩna bata mũno haha. Twĩna indo ingĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩrehe mũciĩ ũyũ. Mũtumia aigĩrĩra mwana haha rĩ, ona arĩa marĩ kuo ũmũthĩ njiguaga makiuga atĩ kanyitagwo ũguo nĩ ndagĩtarĩ akorio nĩ gatũĩ, akauga arĩ we na kanua gake nĩ kahĩĩ, nĩguo njiguaga niĩ thiĩ ndathiĩ maternity. Nake mũciarithania wa hĩndĩ ĩyo akoyaga akaigĩrĩra nguo-inĩ ya mũtumia ĩrĩa ĩtagwo nyathiba. Nyathiba nĩyo nguo ĩyo yakoragwo ĩtumĩtwo ya mũtumia, akaigĩrĩra hau gakĩrengwo rũrĩra harĩa mũtumia nĩ arauga nĩ baba. Ũguo atumia makiuga ngemi nĩ arauga nĩ baba ũyũ. Akiuga nĩ baba ngemi kauguo, nake mũthuri harĩa akamenya marigũ kĩanda nĩ wĩra wake nĩ kwaugwo ngemi, agateng'era agoka na igwa ira, no menye igwa iria ũgĩũkwo agĩũka nacio na ihenya na ihenya cirĩ cia kũrathĩra mwana ũrĩa. Koguo nguo ĩno ya mũthuri rĩ, ya mũtumia rĩ, nĩwona nĩ yagĩa. Mũthuri nake ona akĩheagwo gĩthii tondũ gĩthii nĩ ũthamaki rĩ, gĩthii gĩkĩigagĩrĩrwo haha nĩ mũthuri ũgũthamaka, agaikarĩra haha na agagĩkorwo aikaire wega rĩrĩa araria maũndũ. Rĩrĩa na gĩthii rĩ, mũthuri nake ndakae kũriganĩra nguo-inĩ ya mũthuri tondũ rĩrĩ, twauga ũyũ nĩ athũkĩrio nguo ĩno ya nyathiba nĩ ũndũ wa gũciara gwake. Mũthuri ũyũ ririkane aciaraga mĩeri mĩingĩ mũno kabere, no nĩ akĩriganagĩra njenga. Ndiũĩ kana nĩ ũririkanagwo nĩ waciarire we. Mũthuri aciaragwo aciaraga mĩeri ta 9. Twakĩaria cia gũgĩthũka kwa nguo ĩno ya nyathiba rĩ, kaĩ ya mũthuri onayo yatigarire ha? Ĩyo hĩndĩ na ithuĩ nayo ndĩkĩrĩ o handũ, onayo ndĩkĩneanwo. Tũthiĩ tũrehanĩte ũguo nĩgetha twauga atĩ nĩ twaruta maha maya rĩ, tũrarathĩra maũndũ marĩa namo magagĩkinyanĩra he mũndũ ũyũ, atĩ akorwo nĩ kahiũ ga ithĩnja rĩ, gwake gũtikanage mbũri noru cia gũthĩnjwo cingĩrutĩra Ngai igongona na cingĩrĩo nĩ andũ arĩa mokĩte gũkũ, cingĩtũnga mwana, cingĩka atĩ thiko ta mũrengereria lao. Mbakĩ nayo ũiguaga ĩkĩrwo ti njega, no ũyũ ũrauga mbakĩ to njega rĩ, na niĩ ndĩrenda ĩkĩagĩra korwo ti njega harĩ we rĩ, nĩ njega tondũ ĩragwo atĩrĩrĩ, mbakĩ nayo ĩhoyagĩrwo ikuhĩ. Ndũngĩhoya mbakĩ ũrĩ o harĩa tondũ ndĩgĩikagio, no rũthiomi rũkunĩke. Mũirĩtu ũyũ nake twakũne rĩ, reke ũtũrehere mbakĩ, tondũ nayo mbakĩ no ũrĩgĩkunyaga mbakĩ. No ũrĩkunya. Kwanja kanya ka mbakĩ nĩ karĩ rĩtwa rĩngĩ. Ona koragwo torogi. We tondũ ndakũne ũgakunyage mbakĩ rĩ, na mbakĩ ĩkĩhoyagĩrwo ikuhĩ rĩ, nĩ ũrĩkĩhoya mbakĩ rĩa, nĩ ũrĩgĩkunyĩra ũrĩ o harĩa, ndakũhe rũtha twĩ mũhĩrĩga ũyũ, ũthiĩ ũkunyage mbakĩ na nĩkĩo ndakũhe ndehera mbakĩ. Twĩrane ũguo na gũtikorwo tarĩ ũru kũrerwo, na korwo ndĩranyuo rĩ, nĩ aya rĩ, nĩ kinye tĩri-inĩ ũyũ, nĩ kũiguĩka nĩ wohorerwo harĩa. Indo harĩ thikara njakwa ti ũhoro wa ũkĩ. Ũkĩ wĩragwo nĩ macũnwa ihembe, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta macũnwa ma ihembe. Nĩ ti macũnwa ihembe, njiguaga andũ makĩhĩtania rĩmwe, nĩ ma ihembe cia ihembe. Macũnwa marĩa ma ihembe rĩ, ũngĩkũrũra harĩa kĩanda wĩkĩre haha rĩ, no ĩrĩe kara. Nĩ macũnwa maya ma ihembe. Na nĩkĩo tũtarakwĩra ũrehe ũkĩ na ikũnia kana nakĩ. Tũrenda ũrehe na kĩhembe nĩgetha ũcũni ũrĩa wa ihembe rĩ. Makunia. Ndũkarehe makunia, rehe na mahembe marĩa nĩgetha ithuĩ tũkũnengere. Na nokĩo mwanake ũrĩkora o haha maha-inĩ maya rĩ, kana maruta-inĩ rĩ, Nĩ gwetio thenge ya ya mũnyũ. Kũrĩ ona mũnyũ tondũ akorwo ti ũkĩ nĩ mũnyũ. Ĩgakorwo harĩ na ũkĩ twarĩa harĩa no kũrĩ ona mũnyũ ũrĩgĩcũnagwo hĩndĩ ĩrĩa mbũri ndĩngĩtũra ĩtagũcũna mũnyũ. Na mũno mũno nĩkĩo twetia thenge ya mũnyũ tondũ thenge no ĩtũra ĩtagũcũna mũnyũ. Aca na rĩngĩ tũrarongoreria mwanake waku ĩ nĩ thenge ĩrĩgĩcũnaga mũnyũ ndehera thenge ya gũcũna mũnyũ ũrĩa. Na ithuĩ no tũrĩcoka tũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe tũrakwĩra rĩ tũtiragũtunya tũraenda nawe ũkametia na makahinga gwaku. Wĩ mũndũ wa bata mũno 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 tondũ waga gwĩka maya rĩ nĩ ũgatingiara kũndũ na nĩ ũkonaga tarĩ ithuĩ tũtakũneire wega ũragia atĩrĩrĩ ĩkaĩ maneire makundĩkĩte ngoro. Aca nĩ mbeca ciaingĩrire handũ-inĩ ha kwenda gũkĩrwo tondũ tũindo tũndĩrakwĩra ta ũkĩ kabuti na atĩa rĩ ũngĩririkana na mũndũ eragwo atĩrĩrĩ ĩkaĩ nawe ũgũthiĩ na ũtukũ atĩa ta mbono yendetie kĩ kabuti tondũ tondũ ciaikaraga na kabete ĩni ciacomokaga igathiĩ ikaneana tondũ nĩ iria ciakaga bara ikakaneana cione mbeca na ihenya nĩgetha yendie na ĩnjoke tondũ nĩ ĩgũkĩara tũbeca na ndĩarĩ mbia ĩkendia kabuti ĩgakĩoneka ta ĩrĩ nditũ to kũrita nĩ ng'aragu ya mbia yatũmaga mbono ĩkendie kabuti. Koguo nĩ wega kũruta kĩndũ gĩ kĩndũ harĩa nĩgetha kĩndũ gĩkĩ waruta rĩ gĩkahumbĩra mũthuri ũyũ njagakorwo nĩ kabuti karĩa. Ririkana athuri marĩmaga meigĩrĩire mahuti metagwo mathitĩri nĩgetha mũthuri akarĩme na mathitĩri. Mathitĩri nĩ matũĩ nĩ marigũ magakayakaywo makeohwo haha. Ũguo mũthuri ũkĩhĩtũka ũguo rĩ ndũngĩmuona njaga ũkuona mathitĩri macio mathitĩri rĩ mũthuri na nĩakĩendia mũirĩtu rĩ na nĩ kũrĩ hĩndĩ ararĩmaga mũgũnda njaga rĩ no mathitĩri ararĩ namo rĩ ĩgeka gũciarĩra ũyũ ithe ndarĩmire mũgũnda atakĩrĩ na nguo wega tondũ wa mĩnoga ĩrĩa ya gũgĩcimba mũgũnda hĩndĩ arĩ na mathitĩri rĩ mũcokie kabuti kara nĩgetha ĩkĩra rĩ agĩtuĩke ndaikaire riega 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 nĩ gũikara atĩ we ũrĩ half naked nĩyo ĩtagwo riega. Rĩu mũthuri akĩrwo ndaikaire riega ĩ tondũ ona araigua mũndũ akĩrwo atĩ waiga ngingo atĩa riega kaĩ kũrĩ kĩ nĩ atĩ mũthuri ũyũ tondũ akũrĩmaga mũgũnda ũkiuma wiki tondũ mũgũnda ndwarĩmagwo nĩ andũ mũthuri ndagũthiĩ kũrĩma na rũrĩrĩ agũthiĩ kũrĩma e wika na harĩa akĩheta ndere itikae gũtindĩka mũgũnda rĩu nake nĩ acokerio kabuti karĩa no we ũroiga atĩrĩrĩ tũkwenda mbeca waneana mbia rĩ gũkũ gwaku no tũkaina rwĩmbo rwa kwĩrana atĩrĩrĩ mũirĩtu witũ athire agĩtingiarĩrwo nĩ ũciari mũirĩtu tondũ we ũguo wekire noguo kuona mbũri nĩ ũkũkĩrĩithia no warĩithia nĩ ũrĩkorana atĩrĩrĩ kũrĩ na homa ĩgĩirwo mũno ya gĩthũri nĩ kabuti gataneanirwo gĩthũri gĩkĩ kĩahatĩka andũ mũno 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 na marĩtindaga na haha thibitarĩ rĩho ikagũtinda ngĩgweta nyonage gĩteng'erio twana ndamũtwarĩte thibitarĩ ya mbere ndaigua no gĩthũri no nĩ kabuti kabuti nĩ kabuti karĩa nĩ kabuti karĩa tondũ karĩa gatiuma harĩa mũndũ anenehio na tugire gĩthii nĩ kĩonene rĩ anenehia akabutwo tondũ mũndũ abatiĩ gũikarĩra na ũthamaki wake nĩ kabuti karĩa tondũ nĩkĩo gĩthii kĩrĩa gĩgũkiumaga mũndũ ũgwĩthamakaga no rĩa nenehio na ikorwo kĩonene wake niĩ mamũthiĩrĩire makĩmũbuta no kabuti na gatirĩ thogore rĩ gatingĩendeka ĩ gũkwendwo atĩ niĩ ndamũneire mbia ĩ na indo ici nacio rĩ itigakĩneanwo nĩ mwanake. Nyũngũ yaragia nyũngũ ya mwana mũtumia rĩ aciaraga na nyũngũ ya mwana nyũngũ ĩno rĩ nayo ndĩkĩmenywo nĩ atĩ ĩgũgĩtwarwo na nĩyo ĩtagio rũrĩnja nĩgetha naruo rũkaiguithania mwana na mũiko rũiguithanie kĩwaru na mbembe na mboco ciana ciguane itige kũrũa. Ũkoraga nyũmba ng'ima ĩmenanĩte gũtirĩ waragĩrio ũngĩ nĩ thaburia matatwarire nĩ matware ithaburia ĩkime irio ĩruge na nyina wone andũ makĩinũka makĩranaga. Niĩ twambirie kwaranĩria na mũrũ wa maitũ o ũrĩa twetĩtwo nĩ baba mũciĩ nona na twathire mũciĩ tũkĩrĩa hau mũciĩ tũikaite hau mami ona mamu atũmire ndĩmwaragĩrie nĩ nyũngũ matarĩ metana mũciĩ ũyũ ĩhagĩrwo riko nĩ nyina aruge ũguo na mũiko aiguithanio na ũkoraga gũtirĩ kĩrĩa kĩroranio ũyũ ndarĩ kĩrĩa aramenera ũyũ atĩ anga ndakũhũrire thimũ ũkĩrenga nawe nĩ kwĩ hĩndĩ ndatũmĩte anga mwana wanga ũkĩmwĩra atĩa kwĩ hĩndĩ mwana wakwa ũkire gwakwa mũgĩcokanĩria maramenanĩra twana tũndũ tũtarĩ bata nĩ nyũngũ twarai nyũngũ ĩrĩa ĩmũiguithanie ithe ndwarĩrĩire nyũngũ ithe mwana ũyũ nawe ndwarĩrĩire nyũngũ mũtikĩrĩe na thani ĩmwe ĩkĩrũmwo nĩ mai ĩkurwo nĩ maitũguo akorwo ndarĩ ho tiga kuga atĩ maitũ ndarĩ ho gũtirĩ mũndũ ũkuaga agatiga akaga gũtiga indo igĩrĩ. Mũkui atigaga kanua na agatigia guoko. Ũguo guoko gwaku nĩ gũgũkuoera na kanua nĩ gagũkuĩra. Nyũmba ĩno itũ ĩnengerane indo, ndikwenda kwenda kuga mbeca na tigũcimena, neana indo na wongerere mbeca irĩ ũtana waku. Katũikĩrie. He, katũikĩrie. No tũthiĩte. No tũthiĩte wega. Rĩu nĩ naigua nĩ kabuti gaka nĩ gokire karauga ona nyingĩ twaga gũtwara indo ici rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrona rĩrĩa andũ megũka wabici kwanyu, rĩrĩa andũ megũka kũrĩa Destiny Garden makwĩra maya nĩmo maũndũ marĩa tũragerera. Mũndũ metirio kabuti matiatwarire, metirio ithanwa mũrengeti, metirio mũrengeti matiatwarire, ũiguage ng'ania wakwa atũire na asthma nĩkĩ, kumbe nĩ kaũndũ fulani ko kau. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ rekei tũikĩrie. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Paul, what are you talking about? Come on. Get out, get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Aikari a Moro, mũmbunge wanyu Kuria Kimani KK nĩ aramwĩtĩra Molo Constituency Boda Boda Oye Open Day. Motungata hatarĩ marĩhi ma ũthondeki wa nduthi, gĩthomo gĩa first aid, ũrigitani wa maitho na marĩhi ma NHIF ma mwaka mũgima nĩ igongona ũtangĩtigithia. Oho, nĩ ũgakenerera nduthi iria irĩhũthagĩra hinya wa thitima. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ minista wa ũkui Senator Kipchumba Murkomen. Nĩ tarĩki 15 mweri wa Julai. Wekinyie Molo Stadium tũkũngũĩre atwarithia a boda boda hamwe na ene biacara cia ũkui na tũgathĩrĩrie ũmenyereri na ũthundũri. Nĩ tũcemanie kuo. Tuĩria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ndarora ngona mathaa maitũ nĩ ta matirũka na njĩra nene, no tũkĩrĩkia ona tũkĩrĩkĩrĩria indo ici imwe iria mũndũ eragwo rehei mũkakũrehe, nĩ tũkorete ta rĩu niĩ ũrĩa nyonete nĩ ũndũ wa mũndũ gũtũra mũno atagũrĩtwo ĩgũtindĩrĩra na ndigĩrĩri kuga kũgũrwo nĩ kuga ũtware indo ciothe hatarĩ gũtigĩrĩra kuma njũrio nginya ngurario hatigatigwo mbũri ona ĩmwe ona thenge ona he mũndũ wĩtagwo Kariũki wa Mbathi tũkoragwo nake magongona ndirikanie ũhoro wa thenge ya kĩhocio kĩango no nĩtũkaria ũhoro wayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa time. Ndigĩrĩri icio rĩ andũ marwaraga magũrũ atumia kaingĩ na arũme nĩ tũrona ũkaigua mũndũ nĩacenjio hip replacement ũkaigua maru magũrũ ucio ũngĩona mũtumia wĩna thĩna wa magũrũ ena ndigĩrĩri tũkoraga mũgongo ngwĩciria nĩtũrĩgeria kũrora kĩondo kĩu gĩgĩkuagwo na mũgongo tũkona kĩndũ nyonete pressure cukari na nĩnyonete pressure na cukari na gĩthũri indo cigana ithano nicio in terms of ndwari na wanake kana andũ a mũciĩ ũcio kwaga kũgũrana indo ciao kwaga kũnyita moko kunyua njohi nyui twĩ hamwe na irĩtu kwaga kũhika ũguo kwĩna maũndũ marĩa maroka magakinya gũkinya ndwari na kwĩna maũndũ marĩa maroka marĩa mambagĩrĩra ta rĩu ta mau tondũ mũndũ atanakinya ndwari rĩngĩ nĩ ũkuona njohi nĩ anyuo nĩ anake nĩ ũkuona mũndũ agĩkwĩra gwakwa irĩtu matiragũrwo gwakwa anake matirahikania kwĩna ndigĩrĩri ũgũrani ũcio ti mwega ũgũrani ũcio ti full nĩ kwaheanirwo nĩ kwekirwo atĩa tondũ andũ maugaga atĩrĩrĩ niĩ baba rĩ nĩanjĩtĩkĩrire ndĩagĩre ciana ciakwa niĩ baba rĩ nĩanjĩrire tondũ ndathomithia kana karĩa kanini rĩ ũguo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtinda ngĩrehe gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na ngwenda gũkanja ũndũ ũcio haha mĩtambo-inĩ thaa thita wangorwo nĩ wathomithĩirio mwana nĩ mũndũ na ũrenda kuga atĩ gũthomithia kũu school fees ĩyo arĩhĩte ĩrũgamĩrĩre rũracio na maugaga wega mũno ũcio ndakanetio kĩndũ gũkũ na hakuhĩ matige kĩrumi gũtikanoywo kĩndũ ũgaikia ciana mwaki-inĩ we mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ we angorwo piũ nĩ ũraigua mũndũ ũcio nĩ agũteithĩtie mwehererie mĩrongo nĩ arehe mĩrongo arehe onokorwo nĩ ta 100 ciringi 100 rĩtuo nĩ mbũri 100 hau ndũngĩũrio nĩ mũndũ na kwandĩkwo harĩa nĩ arehe mbũri kĩ mĩrongo no njohi ya mũhĩrĩga ongorwo ndũnyuaga njohi tiga kũnyuĩra arĩa angĩ mũhĩrĩga nĩ wenda njohi yao yake mũgendi wa baba nenda njohi yao na we tiwe ũigĩte njohi ĩrehagwo yake ĩni waigua na we tiwe mwene rũracio o ta ũtangĩhinga irua ndũngĩhinga ũgũrani na kwenda gwaku. Number 2 ndĩa ya mũhĩrĩga mũhĩrĩga no nginya ũkarĩra mũirĩtu wahinga nginya ndĩa ya mũhĩrĩga mũhĩrĩga makarĩa kĩ wahinga nginya mbũri cia ũgendi cia mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ na ti ciake na ti ciake nĩ wahinga ũihwa mbũri cia brother ya mũtumia waku inyuĩ mũciarĩte kairĩtu we mũthuri ũrahinga ũgũrani wĩ tau na ũmenye nĩ ũkũũhinga no macio twaiga magoka gwaku nyũmba arĩa mokaga gũtuona maobici ti andũ matarĩ a wĩtĩkio makorwo mageretie wĩtĩkio gũkarema mũndũ nĩ onjire ndangiuma gĩtanda-inĩ ũngĩthiĩ ũkore mũtumia wothe bedridden angoti kĩrumi tondũ tũtirakiuga ũndũ ũcio nĩguo kũrĩ angoti kĩrumi nĩ kũrora ũgũrani wake ũguo rĩ we ũkuonja ũrĩ o kanitha ũkuonja ũrĩ o wĩtĩkia-inĩ nĩkĩo tũroiga tiga kũhinga maũndũ marĩa ũtangĩhota kũhinga ta rĩu ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe uge niĩ ihĩĩ ciakwa itikarua as long as wĩ mũgĩkũyũ no nginya respect irua Kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ gwa thuri, kana nĩ kanitha, bata no nginya ngothi ĩyo ĩkehera na mwana ũcio aheo kĩrĩra kĩa irua. Same case no ũgũrani. Ũguo tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ngĩgũtarĩria ũhoro wa njũrio rĩu ndĩ ĩno ya mũhĩrĩga, nĩ kĩmũhĩrĩga ũrĩaga, kĩmũhĩrĩga ũnyuaga, na mbũri ici ithano cia mũhĩrĩga tũrore ciothe, ndatha mbũri, kĩhunyũro kĩa mwengo, ngũĩma ya nyeni, thenge ya kĩrige na horio. Tũkarora no ngorio ya mbũri icio nĩgetha we ũhingaga ũgũrani na ũkaga gwĩta mũhĩrĩga ũkĩrĩa indo ciaguo, ũmenye nĩ kĩ wĩkaga. Na andũ mareka atĩrĩrĩ, Njenga, mũndũ arendia ciana kana ũkaigua mama nĩ atigirwo, mahe mama witũ ũtigĩtwo, mama ũcio rĩ nĩwe ũtigĩtwo muoyo, rĩu etagia indo akĩrĩaga heheto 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 heheto, na tondũ ararĩa heheto heheto ici ararĩa rĩ, ena mũrũ wa nyina wakuire aguo nĩ gũtwarĩra indo ici, ena mwarĩ wa ena mama we tondũ arendia sister ciake tarĩ we waciciarire nĩkĩ. Mama ũyũ ena ciana cia airĩtu, nĩendie airĩtu ake ũrĩa agũrĩte mũka, no mama ũyũ rĩ akĩendia mwarĩ wa nyina rĩ, amenye mwarĩ wa nyina ti mwarĩ, mwarĩ wa nyina nĩ arĩ na andũ a kũmarĩra, ndangĩendia mwarĩ wa nyina arĩ e wika, ona kana mũrũ wa nyina embĩrĩra, ona kana mama we embĩrĩra, tondũ mũirĩtu ũyũ aikarire gĩtĩ gĩa ithe ti gĩake. No nĩ wakora mama arendia mũirĩtu na gwĩcirĩria gũtirĩ runo nĩ rwagire, nĩwe wetereirwo arie handũ eke igongona rĩa kũharagania, amere niĩ ndingĩmenya runo rwa mami, makuire tene na runo rwa mami ndingĩmenya, ethai athuri tũmenye tũgwĩka atĩa. Kũharaganio igongona rĩkwo gũcanwo njano njerũ, endie airĩtu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Acio moraga maitho, moraga maitho. Ũngĩgathirwo nĩ mũthuri mũkũrũ ũrĩte maitho, ta mũrie kana ya handũ atigĩtwo e wika, tondũ mararĩa indo ciothe me wika, magũrũ na tũmĩrimũ tũtarĩ ndawa. Ũngĩkona mũrimũ ũregete ndagĩtarĩ na kanitha, coka harĩa, coka mbaranginyo, harĩa mbaranginyo. Nĩ mama ndĩrenda kwarĩrĩria tondũ mama maingĩ mama aingĩ nĩ arĩa matigĩtwo mĩciĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũrani watigire kũgũranwo rĩ, mama aingĩ nĩo matiga, athuri matiakĩhurũka na aciari mahurũka, ũrakora rĩu atĩ mama ũrĩa watigirwo mũciĩ ũyũ ũcio Karanja ũroiga rĩ, ndakwĩra aikarire gĩtĩ tarĩ we ũciarĩte andũ aya, atĩ ũiguaga mama ũrĩa mũkũrũ anjĩrire nĩ mũkanjetha, tũgeragia kũmwĩra athikĩrĩrie kĩrĩra atĩ ithuĩ tũngĩũka kũracia rĩ, tũbatiĩ kũracia o, akauga we ndoĩ na arenda kuga ũũ. Ũkaigua ũngĩuga atĩrĩrĩ, gwakwa gũtingĩrehwo magongona, na nĩ mama ndarĩ mũndũ aciarire tondũ ciana ciake ikĩrĩ nini, no mwarĩ wa nyina nĩ marenda gũka kũracia, no mama akauga atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ rũracio rũngĩũka, no mũthire mũndehere mbia, na arenda akorwo wiki anengerwo ciana ici. Airĩtu aya ti ake, ũguo Karanja ũroiga, airĩtu aya tu amaciarire, maciarirwo nĩ ithe, we kĩrĩa ekĩte no guoko atigĩirwo gwa kwamũkĩra indo nĩ ithe. No rĩu nake arauga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa niĩ ndathomire gũkũ, arenda gwĩkĩra andũ othe raini-inĩ ĩyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũndacĩria gũkũ kĩndũ kĩngĩ no andeheire iheo kana andehere mbeca. Ũguo mĩrongo nĩ yeherio, mũhĩrĩga nĩ weherio nĩ mama ũyũ na tio waciarĩte andũ aya. Niĩ ingĩkũ advise atĩrĩrĩ, we mama ũyũ tiwe wamũciarire, nĩetherwo ithe mũkũrũ kana ithe ũcio ũngĩ, gũikarwo thĩ nĩ athuri, mama ũyũ to nginya oe indo ici, ona cingĩoerwo kwa baba mũkũrũ nĩ a baba mũkũrũ, tondũ mama ũyũ nĩ arega, tigai gũikara na rũracio atĩ tondũ mũtikũrehe, tondũ mama nĩ ararega. Mama ndarĩ handũ amũciarire, mama nĩguo kwatigĩirwo amũkĩrĩre ithe indo, nacio indo iria ciĩtagio nĩ nyũmba na mũhĩrĩga na ũrĩa nyina agũrĩtwo rĩ, ingĩoywo nĩ baba mũkũrũ no igũkinya, tondũ kũrĩ mamama mahingĩte njĩra atĩ matirenda kwaria, matirenda kũigua mũndũ agĩũka, na kwanja matũraga marogaga ciana mamama maya makauga gũkũ gwakwa ndũĩ maitũguo ndamwĩrire gũkũ tũtikwenda indo ici, akiuga ndĩraiguĩte mararĩhana ndundu icio maratinda magĩthiũrũrũka na haha makĩaragĩrĩria ũhoro wa rĩu ithe, yani mwanake ũyũ mama athondekire ikarĩra gĩtĩ na agatongio nĩ rũracio, rũracio rũtingĩgũtongia we mama ũyũ, rũracio nĩ kuoera ũroera mũndũ, no no akũrathimĩire rũkũgune na ruongerere indo ciaku, no ndũrĩ handũ hangĩ ndĩrathiĩte atĩ mama ũcio areherwo indo rĩ, aigire kĩrabu haiya ciarehwo ũguo ikinya rĩa mbere, ona gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũmenyete ithe mũkũrũ na ithe ũrĩa ũngĩ, aigire kĩrabu akĩgũra thitoko, thitoko akĩringa kĩrabu gĩkinya harĩa igũrũ, endagia nginya ĩtagwo ĩte ĩrĩa nene mũno ĩrĩ goro, ĩrĩ ũndũ yauma ngandi ya mĩaka 18 ciaigĩtwo harĩa na raini icio nĩ ciarenda ingĩ ndonete hĩndĩ ĩmwe Karanja akĩnyonereria atĩ nĩ irĩ goro, icio nĩ ũguo rĩ, nĩ ciaigĩte harĩa atĩ nacio ciahũire ũguo, kĩrabu kĩu gĩgĩthira nake agĩkua. Rora kaundu karia ndirageria kuga. No ũrathimĩirwo indo icio tondũ nĩ thoguo ũkuoyagĩra. No gũtikae kũgĩa mũndũ wĩ nyũmba ĩno wanyu atĩ ariũ a nyũkwa atano no we tondũ nĩwe mũnene atĩ mũtiganĩte nao na mĩaka 10 atĩ ũmahũre ũmakomonge atĩ we nĩwe ũkuoya ta kĩhĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhĩ kĩa ndicũ kĩrĩa kĩnding'ũri atĩ nĩ kĩhĩ no ti kĩrue no kĩhũraga iria ingĩ ta kĩaruĩte. Ĩĩ tũtikwenda nding'ũri harĩa ũgũrani-inĩ. Ũgũrani wamũkĩrwo na ũthiĩ ũrĩa wagĩrĩire na ũnengerwo andũ arĩa mawagĩrĩire. Mere kwa heri o hau hau hau. Ndio hau njuge njĩtagwo Wachira wa Tondũ nĩ ndona maroria megũkũruta kũ. Nĩguo nĩguo njĩtagwo Wachira wa Kĩboi Mũgathingia wa Mbarĩ ya Cai. Niĩ nyonekaga Ruiru bypass no mbere ya ũguo nĩ ũthiaga YouTube. Ta rĩu ũngĩthiĩ YouTube wandĩke Wachira wa Kĩboi no ũkĩ like no ũngĩ subscribe nĩ ũkũngora kuo kwĩ maũndũ maingĩ me kũu Wachira wa Kĩboi. Na ũthiĩ nginya page ya YouTube, ya ngurubu ya Facebook no ũkũngora kuo. Kumbanagia na hau nĩ nyonekaga mũthenya wa Monday harĩa Ruiru bypass, Monday, Tuesday na Thursday nĩguo nyonekaga kũu hurũkĩte kuo ũguo. Na rĩu ndauma haha rĩ nĩho ngũthiĩ harĩa obici-inĩ 0728 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra ũgĩũke kuoyo nĩ mũirĩtu wakwa 0728 123 600 0728 123 600 ndathiĩ bypass. Asante. Ũkange gũgĩgatuka. Ngatho nyingĩ mũno ngwĩciria nĩ mũgũcemania na Kamau wa Kang'ethe kuo. Ngũgĩta Kamau wa Kang'ethe njĩra ĩrĩa aikũrũkaga rĩngĩ tũkũmenya. Mũthuri Karanja. Nĩ ngatho. Mere kwa heri. Nĩ ngatho. Ndĩmũcokerie ngatho eroreri na athikĩrĩria inyuĩ mũtwendete na ithuĩ nĩtũmwenda. Njĩtagwo Karanja. Karanja nĩ wa mũthuri wĩtagwo Mwangi. Mwangi nake nĩ wa Mbuthia, Mbuthia nake nĩ wa Mũrũria. Ũguo ha marika merĩ mwathani ndwarĩ rika rĩa Maina tondũ awa nĩ Mwangi na rĩtwa rĩngĩ etagwo Ngururi. Ũguo by the way no njĩtwo Kĩbũkũ wa Ngururi. Ũguo ĩhana Kĩbũkũ wa Ngururi. Nowe Karanja wa Mwangi. Kĩbũkũ wa Ngururi. Kĩbũkũ wa Ngururi. Na ndĩkũragia kana nona kĩbũkũ handũ. Na ngenda kuga nĩ nyonekaga platform-inĩ ciothe cia TikTok. Ũngĩthiĩ TikTok wandĩke Gĩkũyũ Academy, ũngĩthiĩ YouTube wandĩke Gĩkũyũ Academy, wathiĩ Facebook wandĩke Gĩkũyũ Academy. Twĩna thukuru na mũndũ athiĩ nĩ ekuona ngĩaria ũhoro wayo. Twathomithia Gĩkũyũ ciana na andũ agima o every Saturday kuma thaa 10 nginya 5:30 harĩa Garden Estate Academy. Nĩ ũkũhũra thimũ wĩrĩrwo. Na ciana nĩ irakena mũno njega nĩ ngwenda ũke. Nĩ ndeta Parents Day nĩ ngagwĩta nĩgetha wone ciana. Finally namba ya thimũ na Destiny nĩ Sunday. Sunday no? This Sunday. This Sunday nĩguo andũ magoka tũmahe kĩrĩra harĩa Destiny Gardens Ruiru hakuhĩ na Tatu City. Namba yakwa ya thimũ nĩ kuoywo nĩ mũirĩtu wa wĩra na mũkĩmaragĩria kahora. Obici yakwa ĩ harĩa Kiambu nĩ nĩoyaga ndĩ hau rĩmwe. Karanja na agakũhwo mũno. Na agakũhwo rĩu mũno. 0721 479 310 0721 479 310. Nake Ngai witũ amũrathime na inyuĩ mwendete kĩrĩra na inyuĩ mũtũiguaga mũkĩhunjie nĩgetha tũthondeke mĩciĩ yagĩre. Thayũ thayũ. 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 Niĩ nani ndauma haha rĩ to gwĩcũacũa ũguo ndathiĩ ndathiĩ njĩra cia ũtegi. Ndathiĩ obici. Ngoragwo kuo mũthenya. Ũng'etie bypass. Ngũng'etie bypass. Ũng'etie bypass tũtikawa kũrũma. Rũciũ tũtigakorwo harĩa Muthaiga golf tũthake kabira tũcoke tuma hau kwĩna 59 hole ĩtagwo The Bull na ũcio tũhetwo ndegwa nĩ mũthuri wĩtagwo Gĩtahi wa Comfort Hotel. Rũciũ nani Karanja nĩ anjĩtĩte handũ tũgathiĩ ndikwanĩrĩra haha tũtigakorwo tũraingĩ nyama ya Gĩkũyũ. Na ndageithia kĩgoci wa Ingeri mũno. Asante. Na nyamũ njoka magithĩke me harĩa marĩ. Asante, asante, asante sana. Ngatho nyingĩ mũno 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 inyuothe mwakorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Mũthuri ũcio ona nĩ akũnjĩte ndĩmũgeithie mũno na he mũthuri ũranjĩrĩte ndĩmũgeithie again. Nĩ Reverend Waruga nĩ wa AIPCA. Aranja ndĩmũgeithie mũno nĩ mũthuri wa kĩama nĩ wa AIPCA harĩa na haha nĩ ndironi ngwĩciria aranjĩra ndĩmũgeithie mũno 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 mũno. So asante, ngatho nyingĩ mũno mũno mũtindie thayũ mũngĩrore mũgũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha Njoroge standby nĩ njũĩ nĩ ũkorwo akũmũtwara matũra kũndũ gũtiganĩte nĩ njũĩ no arĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a. Njoroge nĩwe wĩkuo. Nekaga nĩ mwacira wega ndamũthikĩrĩria mũgĩcira Na mũgũciraga ndeto njega mũno icio cia maũndũ macio nginya mathĩna marĩa makoraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa angĩkĩrĩa kĩagarwo. Nĩndakena mũno nĩ gũthikĩrĩria athuri acio. Na ndĩrakĩmwendera weekend njega na ndaigua inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ handũ arathiĩ. Thiĩ kũrĩa ngũthiĩ nĩanga ngũikara o matũra. Ũkorwo matũra. Ngũikara barak, nyũmba ndĩgwĩtaga barak, ngũikara barak. Gũtirĩ jeshi ikuagĩra barak, ikuagĩra war zone. Inyuĩ thiĩ war zone. Mũkangorwo haha mandĩkĩenda. Tũgakũrehera ũrĩa kũrahanaga kuma kũndũ na kũndũ. Nĩguo tindiai wega. Reke nyambe thomere mwĩrori mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arĩ mwena wa Wĩthaga mĩhang'o-inĩ ya kũheana ceki cia macukuru, na ũrĩa tũnyitanĩire na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kenothia, ũrĩa ndĩmũigĩte standby kahinda kaĩ mũndũ gwĩtwo Victor Kenothia. Mũrang'a, nĩkĩ mwatũkĩria? Thengio muno nĩ moto ũguo wauga. Twĩ gũkũ mwena wa Wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro hamwe na aciari hamwe na arutani a thukuru wa secondary wa Wĩthaga na wa mũthingi meyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia gũteithĩrĩria mathukuru maya harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ, na nĩ tabarĩra akoretwo agĩtwarithia na mbere mathukuru matiganĩte. Ngwenda tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Mheshimiwa, atwĩre ũheanĩte ceki thukuru cigana? Thengio mũno Victor. Tukoretwo twĩ gũkũ Kĩharũ kuma ta wiki igĩrĩ hĩtũku, na mũno makĩria tũgĩcerera thukuru citũ cia mũthingi. Mũthingi nĩ kuga primary na secondary, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Wĩthaga Primary and Secondary, nĩ tondũ tũrakombaini mũcemanio tondũ twĩna mbeca cia both schools. Ta rĩu gũkũ nĩ twarehe mbeca nĩ tondũ nĩ tũraka horo kũrĩa Wĩthaga Secondary, na gũkũ primary harĩa na wĩra tũgũthiĩ na mbere na kũruta. Thukuru ciothe cia Kĩharũ cia mũthingi cia primary nĩ kĩndũ 112, nyingĩ nĩ tũrĩkĩtie wĩra wacio wa renovation na gwĩkĩra tairo. Rĩu kĩrĩa tũreka mũno nĩ go visit our day schools, nacio tũci uplift maũndũ ma infrastructure, kũrĩa gũtarĩ rabu tũgaka, kũrĩa kũrendeka horo tũgaka, kũrĩa tũrabatara renovations tũgaka, ĩrĩ njĩra ya gũtwarithia programu itũ ya Kĩharũ Masomo Bora, ĩrĩa rĩu aciari mararĩha 1,000 harĩ bithi ya ciana ciothe cia Kĩharũ cia day. Thank you. Njĩtĩkĩria tũtigane na cia gĩthomo. Mũthenya tũingĩre ũteti, mũthenya wa Jumatano mwaho wa Azimio ũgĩtabania mĩrũrũngano, na no wĩranĩire gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtana rĩakwa rĩa mbere na andũ aya othe a Kĩharũ, wa mbere nĩ tũramba gũkũmithia mĩrũrũngano ĩyo. Twerĩtwo nĩ mĩrũrũngano no nĩ ngũĩ, na ngũĩ icio irarehwo nĩ mũndũ ũmwe waregire kũiganĩra gũcindagwo. Kura ciatarwo hingo ciothe yugaga nĩ ciaiywo. Number 2, nĩ tũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri harĩ president witũ retired. Tũmwĩre we nĩ aheirwo kanya nĩ president retired Kibaki rĩrĩa aikarĩire gĩtĩ, nake nĩ ahe mũtongoria ũrĩa ũrathurirwo nĩ Akenya kanya, nĩ tondũ mbeca ciothe irahũthĩka maũndũ-inĩ maya nĩwe ũraruta. Tũmũrie na gĩtĩo President Uhuru wa Kenyatta, andũ a Kenya makũheire mĩaka 10 na magĩkũhe mĩaka 10 ũgĩtongoria, ũratinda ũkĩheana mbeca ciake cia gũthũkĩria President William Ruto thirikari yake. Number 2, marauga ũhoro wa ngarama ya maica na maũndũ macio mangĩ marakĩheana itũmi, na nĩ ngwenda kũmoria kĩũria kĩmwe. Marore bei ya mũtu rĩrĩa o mararĩ thirikari ya handshake, na marore bei ya mũtu mahinda-inĩ maya. Koguo ici no itũmi mararehe cia kũhenia andũ a Kenya, magacoka magathiĩ magetha mĩkora ya gũthũkia biacara ciene. Ngwenda kũruta ndũmĩrĩri ĩno ndĩ gũkũ Kĩharũ, gũkũ Mount Kenya region, na manjigue wega biũ, gũtirĩ maandamano mangĩ tũretĩkĩria. Macio marekire mũthenya wa Wednesday nĩmo ma mũico, na matuona tũkirĩte makamenyaga ithuĩ no arĩ o arĩa maratũticire me thirikari-inĩ, mena ibarũ, mena mĩcinga, magĩtica andũ a Kenya gũtirĩ ũndũ mekire. Thaa ici onarĩo mamenye matigũ succeed, na nĩ ngwenda ndĩmere rĩngĩ thaburia icio maraigĩrĩra kĩongo maũndũ macio mareka ma gũthũkia biacara gũkũ Murang'a, gũkũ Mount Kenya region, gũtirĩ maandamano mangĩ tũgwĩtĩkĩra mekwo. Ithuĩ nĩ tũkumĩra na nĩ tũkũgitĩra indo citũ. Koguo macio marekire maiganĩre, na gũtirĩ biacara ya mũndũ ũngĩ magũthũkia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndĩmere ngĩrĩkia, bũrũri wa Kenya nĩ democracy. Twathire gĩthurano tũgĩthura atongoria, matwĩre rĩu kana marenda handũ ha ithurano tũige ithurano kando, tũgathiaga maandamano atĩ rĩu mũndũ ũrĩa rĩu andamana mũno agakĩheo gĩtĩ. Tondũ bũrũri wa Kenya kũringana na gatiba, andũ a Kenya mathiaga magaikia kura magethurĩra atongoria ao. O marenda kũhũthĩra gacĩra gaka atĩ ka maandamano, atĩ matũtice, atĩ tũmete maingĩre thirikari. Ngwenda kũmera mũthenya marigici mariganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mũgate nuthu, mariganĩrwo nĩ kũingĩra thirikari-inĩ na njĩra ya ndirica. Gũtirĩ thirikari maraingĩra gũka marehe ngũi ta iria marehire thirikari ĩno ĩrahĩtũkire. Na meke atĩa? Marũge igũrũ, mandamanĩre mĩtĩ igũrũ, mandamanĩre bara, mandamanĩre kwao mĩciĩ, hakuna nusu mkate. Thank you muno, thank you muno. Ucio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩmenereria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mwahũ wa Azimio, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mangĩ maingĩ nĩ ũndũ wa mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro Njoroge. Wega muno mundu gwitwo Victor Kinuthia muno cio wa Withaga, na riboti ĩyo yaku niyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5, koguo nĩguo mohoro mangĩ na njĩra ndaya kũmamũkĩra ona cia thaa 7 na gũkundi na gĩtĩo cemania hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, tindia wega. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni niwapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kigongona nĩkĩmenyererwo, kigongona nĩgĩtigĩrwo, kiumaga mwaki na nĩkĩrĩ muoyo, tura muoyo ũgatũra na Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwaku, oya thimũ yaku ũhihinye star 860 star 290 hash, na ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pragia. Ndirakwĩrire acting is in my bones. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.